Ngagoca Ngai muno. Amen. Tondu wa Ngai kundua matigari. Amen. Na kureka huhie. Amen. Na njoke ndemugoce tu kwa umuthi. Yes. Ni tondu tigongona riothe ritikirekaga mbere ya Ngai. Na ni atikirite ithui. Tumugoce. Niguo. Gitike kuga ati eroreri itu metikira gukorwo me hau nigetha maturathimanirio hamwe nao. Yes. Na tondu kuri andu aingi muno marituheirwo ni muturire. Hindi ria mwico waku wakinya. Yes. Niguo kiambiriria kia Ngai. Amen. Ndugetikire kwiyuraga kana kunywa ndawa. Wihoke Ngai. Niguo. Tondu nowe muteithania. Amen. Amen. Hey. Kauta ina microphone mwana wa ithaito. Microphone unanengererio. Kai umuthi. Aya giki andu kamwiro nengio microphone iraria. Dikio kana hiyo. Nelaria. Mwiri akongerere. We ongeza microphone ya. Nedurumaga. Mwe arurumaga u ni hurika. Karibu sana. Hurika baba. Magaithie. Mawatha ni agoco njitagwo Shiki Kimwas haria gwanya ndeine ciothe ndakugeithia we mwiroreri wa Kameme TV ngageithia mamu itu haria Zakawa haria mena wa banana ngageithia dadi witu Emero ndimwendete muno John Jays our daddy our uncle tumwendete muno na mama haria gwa tabe etagwo tabe. Stay tuned murute turato twa high heels mwekire twarafa tugoce Ngai. Amen. Thank you mwana wa ithaito student. Hey. Kiwahorera uguo kai Jesus ye thiine waku atia ikimeke uguo ringi ucio ndaragia karibu sana Apostle Job. Asante sana Martin. Ngaiwa moyo ni ajikite wega na akandathima ndigwa kumugoca na kumwambararia tondu ndahana mundu ngaiwa mwarogocio ndoka tugoce na tumwambararia na rwimbo. Amen. Asante sana on behalf ya timu yothe Sami Kanono uko chonjo good. Yes, muthenya wa Sunday waturugamirire kuria Embu na wira ukiruta mwega akuriro ukimahurira ndarama kumahurira. Asante sana some key. Thank you. Good bro Abis. Abis yone yakoro ikuraihu njegeo ni haya mundu gwitwo the teacher Mwangi. Good. Mundu rajuria Lois Mwangi Lois Mwangi umuthi ni atinde koneka homa aga after event ninire muno kahoma kamutindikite araria na miheho no on behalf yake ningumucokeria ngatho aria othe matunyitiriire event yake Ngai wa moyo aromurathima na kiria giothe watuhire Ngai arotuma gicoke kingi na kingi. Amen. Na akihone homa na anywe tuma no aranywa tuma ino anywe twa ndimo bio kete taramwagirira kana ni indo ici aratarire wiki ino mbeca no ni aheo nyingi riu kinya ciramurwaria homa naga ndero kongo ndero kongo rwa bia no tukiugiria uguo. Aya Lois Mwangi ni ukuhona homa ndukamake ikaro hau maundu magira ni uguka haha no geithie mashabiki no kimere we mukenu. Asante sana umuthi ni muthenya mwega ni Friday ya kirathimo Friday Ngai witu atunengereria na kama kawaida nguririkani muthenya wa Friday ino yukite tutigakorwo haha tugakorwo imwe kwa imwe kuma kuria kanitha wa Great Chapel kuria Bishop Dr. Jane Kingori akoretwo kana ahunjagia ndungata ya Ngai twendete muno mutumia tutite mutumia waragia ciugo cia hinya na ni ari ha Friday na agituhe ciugo njega muno na umuthu tutainite rwimbo oruothe ni tondu Friday tugakorwo imwe kwa imwe kuria kanitha wa Great Chapel Kameme TV badi ya Kameme TV aini ahunjia arata Bishop Jane mashabiki mothe ma Kameme TV ashirika all the Great Chapel tugakorwo imwe kwa imwe kuria andoni mukaitha wa Great Chapel riu mugoka na twarafa riu no gutwambiriria igongona ria muthenya wa muthi atuhingurira ciugo tone maitu twendete arie ciugo cigutuguna atwire tuguthia atia atuhariririe muthenya wa Friday ki uguo haririria ngoro yaku uguo muthi tuko tukihingurirwo ni Bishop Jane Kingori kana Dr. Bishop Jane King mari to mothe no mwite tondu ena thumbi utumi ura ina itheru thumbi ria enayo ni thumbi ya hinya no nguririkanie ni ndoka na mbia thiini wa tafari-ini ino
ngiri magana matatũ na bonathi ya ciringi ngiri mĩrongo ĩrĩ. Tageria mũnyaka ũyũ nĩ tondũ ũmũthĩ ndaga gũkũhũrĩra thimũ ngunengererie ngiri ici magana matatũ. Baby number 919155. Baby number 919155. Geria mũnyaka wa ciringi ngiri magana matatũ oho bonathi ya ciringi ngiri mĩrongo ĩrĩ. Ũguo no kũhotekeke. Tageria mũnyaka ũyũ no tegere mũno nĩ tondũ cikĩhanda harĩa thaa cigana thaa ithano gukorwo gĩkumbũra ngiri magana matatũ na thaa thita ngiri magana matatũ na thaa mũgwanja ngiri magana matatũ. Andũ atatũ o mũndũ ngiri magana matatũ. Oho andũ mĩrongo ĩrĩ o mũndũ bonathi ya ciringi ngiri mĩrongo ĩrĩ. Gotangĩgeria mũnyaka ũcio we baby number ya 919155. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Na ũrĩa ndakĩmwĩra ũmũthĩ tũkwambĩrĩrio nĩ mũthikabu Dr. Jane King'ori, na ndiramenya microphone yake ndikiu kana ni njega nigetha tuhingurire uhoro uyu mwega wa Ngai. Amen. Tugoshe na kuingi wega wa Ngai, tugoshe na nayo wa Richana Bishop Jane King'ori. Thank you muno Martin wa Janet. Tugatĩĩka muno gukorwo hamwe na ithuĩ ithaa rĩrĩ. Na niĩ ngakena muno nĩ kuonerwo kamweke kũndũ gũkũ. Ndakwĩra ũketere na woka. Nĩ njũkire tondũ gwathĩka nĩ igai. Wĩ mũtungatĩri mwathĩki. Na nderetwo ndĩ mwana mwathĩki. Na tondũ ndĩrerwo tũtarĩrio mũthenya wa Friday gwakorwo kũhana atĩa. Ũtũharĩrĩirie kĩ. Amina. Maũndũ mahana atĩa. Amen. Tondũ mĩtambo ĩno yothe tũkamĩoya. Yes. Tumitware emwe kwa emwe. Amen. Kuma kũrĩa Great Chapel. Kũrĩa Doni Home. Amen. Kũrĩa andũ makwendete. Mũno makĩria. Kĩabo kĩmageithie. Nĩ ndamũgeithia inyuothe eroreri a Kameme TV. Yes. Na makĩria ya mothe kanitha ũrĩa ũnduĩte ndagĩtarĩ na ũkandua mũthĩnjĩri Ngai wa Grace Chapel. Ngeithie mami witũ arĩ mwena ũrĩa wa Nyahururu na arata akwa aingĩ mũno ingĩmagweta njage kũgweta angĩ Martin wa Janet no gũkorwo kwĩna mbara no nĩ njũĩ nĩ ndĩ arata aingĩ mũno arĩa tũgacemania nao mũthenya ũcio wa Friday ũroiga nĩ tondũ ihinda na mathaa nĩ cia mwathani witũ Jesu Kristo. Na nĩ wega gũtũmĩraga grace ĩrĩa Ngai akũhete ũrĩa kwagĩrĩrĩkĩire. Tondũ ndirakirire ndĩreciria Martin ndĩrona hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arĩkia gũkua tondũ mũndũ mũciare nĩ mũthuri na mũtumia aikaraga matukũ manini agacoka ageka atĩa akahurũka na hĩndĩ ĩrĩa ahurũka nĩ kũhenanagio maheni maingĩ mũno harĩa ithandũkũ-inĩ gũgatuĩka atĩ nĩ tũra celebrate mũtũrĩre mwega mũndũ ũyũ aratũrĩte nĩ tũramwendete nĩ aratũkenagia agarekaga atĩa nĩ arateithagia family itũ kwĩ maheni makoragwo maingĩ hĩndĩ ĩrĩa muoyo tũteithia mũndũ e muoyo na tu celebrate mũndũ hĩndĩ ĩrĩa mũkuo nĩguo aramu celebrate gũtiagĩrĩrĩkĩire no hĩndĩ ĩrĩa muoyo muoyo gũtirĩ mũndũ ũririkanaga nginya mawega make na ndũmĩrĩri ĩrĩa ndoka nayo nĩ ndũmĩrĩri nini mũno na nĩ njũĩ nĩ ndũmĩrĩri ĩgũcenjia mũndũ umĩte nginya mĩthingi-inĩ ĩtangĩmenyeka ũrĩa hana to nĩ wega mũno niĩ njiarĩtwo na nĩ ndutĩtwo ũhoro wa mĩthingi na nĩ kũrĩ maũndũ ũtangĩkũra na gĩthomo kũrĩ maũndũ ũtangĩkũra na kũmenyekana no nĩ kũrĩ maũndũ marĩa Ngai ithe witũ ekĩrĩte thĩinĩ wa o mũndũ na njĩre andũ arĩa maranjĩrorera tigai kuga gũtirĩ wĩra wĩkuo mũingĩ mũno tondũ Ngai erire Jeremia atĩrĩrĩ ndakũĩ nginya ona ũtanaciarwo koguo nĩ mũndũ ũtarĩ ũretĩkĩra kweheria curtain amenya nĩ wĩra ũrĩkũ eteirwo nĩ Ngai ithe witũ na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga tũrute wĩra rĩ tondũ mawĩra mothe nĩ mageragio na mawĩra nĩ makarũgamio na wĩra o wĩra wa mũndũ nĩ ũgetwo rĩtwa na wĩra wakwa nĩ njũĩ nĩ ũgetĩka wewe mũhunjia wĩra waku nĩ ũgetwo wewe mũbiacara wĩra waku nĩ ũgetwo wewe mũteithania nĩ ũgetwo na mahinda marĩa ũgetwo rĩ nĩ gũkabatarania atĩ we ũratũraga ũtungataga wĩra ũhana atĩa hĩndĩ ĩrĩa ndĩrataranagia ngarora Martin wa Janet kũrĩa nyumĩte ona kũrĩa umĩte to nĩ njũĩ nĩ twĩrĩgĩte gũthiĩ kwanyu kĩhiũ mwĩrĩ kĩhutia tĩri ũcio kĩhutia tĩri ũgĩcoka ũkĩhe tũmwana boxer ũkĩnjĩra tĩri ũnjĩtĩkĩra na ngĩkwĩra tĩri ũrogwĩtĩkĩra ũgĩcoka ũkĩnjĩra kwĩra tũmwana boxer tondũ we ndwekagĩra nĩ ma wathiaga noroi
no Ngai nĩ agũteithĩtie. Ngai nĩ atũmĩte ngoro ngĩkĩra. Ngai nĩ atũmĩte atĩ handũ rĩtwa rĩagwetwo rĩa Martin mũndũ wothe nĩ endaga kũ-pay attention. Na to mũthĩ ndatinda ngũrũmĩrĩire. Nĩ nyuma harĩa vote for. Kũrĩa ũgũthiĩte nĩ ũgũthiaga. No ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ na kwarĩria mũndũ ngamwĩra atĩrĩrĩ. Nĩ wega kwĩmenya. Hĩndĩ ĩrĩa wĩ gũkũ thĩ. Nĩ tondũ chances nĩ iheanagwo. Ũkaga kũhũthĩra chance yaku wega. Ũgatigwo wĩna thenwa. Hũthĩra chance wega. Hũthĩra chance yaku wega. Ũkĩmenyaga mũndũ wothe ũciarĩtwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Yes. No arĩkua. Oh my goodness. Mũthenya wa ũmũthĩ ndoka kwarĩria ũhoro wa mũthenya wa ũru. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũĩ mũthenya wa ũru rĩrĩa ũkũmũkora. Na nikio ndĩ mũtungatĩri na ndĩ bishop ndoka kuga atĩrĩ nĩ ndĩrenda gwĩtana mweri 30 mweri wetandatũ kũrĩa Donholm nĩgetha tũkũngũĩre thũmbĩ yakwa to niĩ thũmbĩ yakwa ngũmĩenda rĩu ndĩ muoyo. Ihũa rĩakwa ngũrĩenda rĩu ndĩ muoyo. Legacy yakwa ngwenda kũmĩtiga rĩu ndĩ muoyo. Nĩ tondũ nĩ ndonire mũndũ wa Ngai warutĩte wĩra warĩ mwega. No mũndũ ũcio ndaigana kũririkanwo. Narĩ mũtumia, narĩ disciple. No tondũ mũtumia ũcio nĩ aririkanirwo sorry. Mũtumia ũcio ndaririkanirwo muoyo. No hĩndĩ ĩrĩa akuire ndĩrauga atĩrĩ kaita ngĩka vice versa. Rĩu wĩ muoyo. Niĩ rĩu ndĩ muoyo ndeherwo. Rĩu ũrona mũndũ na maitho. Rĩu niĩ ndĩrona Martin na maitho. Gũkĩra wĩ harĩa ithandũkũ-inĩ. Gũkĩra rĩrĩa ndĩ harĩa. Nĩguo ũrareherwo kahũa. Atĩ nĩguo ndĩrareherwo kahũa. Gakuo kega ta kau. Gakuo kega ta gaka njĩkĩrĩte. Nyamũ no teno wĩkĩte cia thahabu. Thank you. Atĩ nĩ hĩndĩ ũrahumbwo. Ndeherwo. Nĩ ciake. Nĩ ciake. Hĩndĩ ĩyo. Na kũrũgano rwa maheni. Rwandĩkagwo harĩa rwa maheni. Atĩ araikarĩte maica mega mũno na rĩngĩ ũrarĩ mũici na ũrarĩ mũrogi. No magathiĩ kũhenania. Na tondũ mawĩra nĩ magathimwo. Na mawĩra nĩ makarũgama mbere ya Ngai. Na we wĩkaga wega na we wĩkaga wega wĩkaga ũru na nĩ gwĩka wega. Mwathani nĩ arenda gũkwĩra atĩ wega wothe wĩkaga ihinda rĩa kũrĩhwo nĩ rĩkinyĩte. Na rĩtirarĩhanĩrwo arutwo moranirie atĩrĩrĩ na ithuĩ twatigire maũndũ ũreciria atĩ ithuĩ nĩ gũkundũkia tũtangĩkundũkia. Tũrĩ athaka mũno Job tũnyitĩte kawaini ũguo. No nĩ twatigire maũndũ maitũ mothe. Nĩgetha ndungatagĩre Ngai. Makĩmũria na ithuĩ twatigire maũndũ maitũ rĩ. Tũkarĩhwo na kĩ? Makĩrwo nĩ maita igana rĩmwe gũkũ thĩ. Na mongererwo muoyo wa tene na tene. Koguo nĩ kũrĩ marĩhi ma maũndũ marĩa mothe mũndũ atũraga ekaga. Ndienda kwaria igũrũ rĩa mũtumia wetagwo Tabitha. Mũtumia ũcio nĩ arutaga wĩra mwega ũrĩa ngoretwo ngĩruta na nĩ njũĩ wĩ mũira ũguo nĩ ngoretwo ngĩruta wa gũteithia atumia ndigwa ngamakĩra nyũmba ciana cia ngacitwara thukuru no ũndũ ũyũ ti hĩndĩ ndambĩrĩria atĩ tondũ ndĩ bishop na nĩkĩo hetwo thũmbĩ igũrũ na thĩ cigeikara thĩ ikĩũria atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ tũngĩmũteithia atĩa tondũ nĩ ũru mũno ndehagĩrwo thũmbĩ ndĩ kaburi-inĩ reke andũ monage na makamenya ta ũrĩa tũrarĩ kwa Lois atĩ nĩ kũrĩ kĩndũ kĩega kĩngiuma mũciĩ ũyũ wa Lois tondũ aciarĩtwo ena kĩndũ kĩega mũthenya wa ũru ũngĩgakinya kũrĩ mũndũ oro wothe tondũ mũtumia ũretwo Tabitha thĩinĩ wa ibuku rĩa atũmwo 9:36-41 atĩ nakuo itũũra-inĩ rĩa Jopa nĩ kwarĩ mũtumia mwĩtĩkia wetagwo Tabitha. Rĩtwa rĩu na Kĩgiriki nĩ Dorokathi na nĩ wakuga thwariga. Nĩ arutaga mawĩra mega na agateithagia athĩni. Etagwo thwariga. Nĩ tondũ wa gũteithia athĩni. Nĩ ũndũ wa tondũ ndahurũkaga. Arĩ mũthi na athiaga nĩ ũndũ wa wĩra wake. Nginya agetwo thwariga. Nginya akĩnicknamewo ũrĩa ndĩretwo Bishop Dr. Jane King'ori. Ũguo nĩ ekĩrĩtwo rĩtwa rĩa doctor. Nĩ tondũ agetwo thwariga doctor. Nĩ ahetwo rĩtwa mũndũ wothe ũrutaga wĩra mwega nĩ aheagwo rĩtwa etagwo thwariga. Nĩkĩo hetwo doctor na nĩyo tũgakũngũĩra na Kameme na thĩ yothe. Nĩ tondũ nĩ ndĩrenda gũkinyĩria ndũmĩrĩri kairĩtu karĩa twathomaga nako gĩcagi kana tũirĩtu tũrĩa tũkoragwo kũrĩa gĩcagi atĩ nĩ kũrĩ Ngai woyanaga rĩngĩ atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũririkanaga mawega marĩa mũndũ aneka na ihinda rĩrĩ ũguo kũhanĩte rĩ rekei twĩrute gwĩka wega na rĩrĩa tũreka wega
tugiragireria muthenya wa uru na wike wega ri wi muoyo wike wega ri wi muoyo no tugane ri wi muoyo ni undu mutumia uyu ri arerwa atia na ni takuga thwariga ni arutaga wira mwega na agateithagia athĩni na matuko-inĩ macio mutumia ucio akirwara agikua matuko-inĩ macio ekaga wega akirwara agikua agikorererwo ni muthenya wa uru o uria amundu ni ari muthenya wa uru umukoraga uria utamenyaga ni wari muthenya wa uru ri ni ri ukangora muthenya wa uru ri ni ri ubangiire kunina ikawega ni undu wa muthenya wa uru mutumia wakorereirwo agika wega ni undu wa muthenya wa uru uru ni wa mutoririe ndwari ino ni yatoririe mutumia uyu ndirariria mundu wi hau wikaga wega ona kungikinyiririka ni uhinyirirekeire muno ri Ngai ni aririkanaga wega wa mundu mutumia uyu ati ni arutaga mawira mega na agateithagia athĩni na matuko-inĩ macio mutumia ucio akirwara agikua na marikia kumuthambia makimuiga nyumba gorofa ya iguru tondu runda kwari gukuhi na Jopa runda ni ya mbĩmbĩrĩko kwa mutumia ucio ari mutumia mutongu koguo ona agiteithania ri ari na tuindo na ikaraga runda no arikia gukua ri na arakua tu o agikaga wega no ikaba gukua gika wega Ngai ndeithio nani geka gakua gika wega no ndamenyaga ni hakimbekaga atia eigagira haya kiukia ngigi gathie na mbere na kuga atiriri tondu runda kwari gukuhi na Jopa andu aria metikitie marikia kuigua ati Petro ari kuo runda magituma athuri eri makamuthaithe mamwire atiri itikira guka guku gwitu na ndugaikare nake Petro agikira agitwarana nao hakinya makimutwara nyumba iyo gorofa ya iguru nao atumia adigwa makirogama hariwe makiriraga makimuonagia nguo iria Dorokasi amatumagira nguo iria Dorokasi amatumagira koguo utungata nduriganagira moire nguo makiambiriria kurira wi umuthi uyu ngikua ri ungiririkanwo niki andu mangiuka mathiko-inĩ maku ri mangiringikani uria wakua na thiri wao mangiringikani uria wa matigeri agituria andu akihoya agicoka akihugukira kiimba akiuga atiri Tabitha ukira nake akihingoria maitho na ona Petro agitira nake Petro akimunyita guoko akimurogamia agicoka agita andu aria metikitie na atumia adigwa akimaneana kuo ari muoyo ngwenda kwaria tu maundu manini matini nigetha riria riothe mundu areka wega ndakonage ati tari ogwika areka uru wega ni uhigiragiriria muthenya wa uru ni tondu mutumia uyu arwarire agika wega na giciria ati ni ariganira na horo wake ni wathira ndiraiguire rugano rwaku ukiheana woria wandikitwo ciringi 100 ni baba wa Royce no nduai na ndamenyaga ati ni mugatungana na ciana ciake makarira wega uria baba wa gwikire turagai mwikaga wega ni tondu mundu wothe wigwika wega na ndekaga kiugo kia Ngai kiugaga ucio ni kuhitia ahitagia na riria riothe twikaga wega ni Ngai tukoragwo tugikombithia na riria riothe twikaga wega ni tuingataga gikuo muturire-ini witu ni undu mutumia ndariukire ni mahoya no ni kuri nguo ciatwarirwo kindu giothe wananeana kindu giothe wanaheana we wanahutia mwana wa ndigwa na ni hari rwimbo muinaga mukauga ati we wirutagira muno rathimwo wi ngorota ya Dorokasi rathimwo na gutire kindu gituragia mundu matini rathimwo tu torio cio ngiatiriri mwinake umuthi ni andu aigana makwirite rathimwo kiu ni kiuria umuthi ni andu aigana makwirite rathimwo we kiu ni kiuria tondu kurathimwo gukirite kugaya tondu mundu akwira rathimwo
Ongagirirwo matuko maingĩ ukarathimwo ukagia na arata ugatuĩka wa kũrathimwo. Ũndũ wa mbere ũtũmaga hĩndĩ ĩrĩa twateithania, tondũ ta hĩndĩ ĩyo ndĩretana ngerenwa ĩyo yakwa nĩ gũteithia, nĩ ndeithĩtie athĩni wega biũ na kũmakĩra nginya mĩciĩ. We nĩ wĩ nginya cũcũ wa Kayole na nĩ aranyona nĩ aranjigua na ndiakaga tondũ nĩ ndĩ thaa ici araikara gwake nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa warutire. No njamanie na accident, ciana ũthomithagia, no njamanie na accident, atumia ũheaga irio, no njamanie na accident, wĩra mwega ũrutaga wa kũhoera andũ, ona ingĩhoerwo maturĩtie mĩnduru gũtingĩhoteka, ona kana marũrũngane manume andũ acio marĩrũgamaga mbere ya Ngai makauga ririkanaga bishop na mũndũ ũrĩa ũheanaga ndaheanaga tondũ nĩ arĩ kũheana nĩ kwa Ngai na kũheana kumaga ngoro-inĩ. Na rĩrĩa ndamenyire Martin giving nĩ tũmaga na nĩ breakaga roho wa poverty, heanaga ta itakaheana rĩngĩ. Ngaiga atĩrĩrĩ, ũndũ wa mbere Ngai, ũndũ wa mbere hĩndĩ ĩrĩa twaheana, tondũ wona mũtumia ũyũ ariũkire nĩ tondũ wa kũheana, mathire makĩonania nguo makĩonania indo. We nĩkĩ ũngĩonanĩrio kaburi-inĩ, kana ũngĩũka ũtengemanĩrio ciana, kana ũngĩũka ũreherwo ona ũrathikwo kũihũrĩte thirikari-inĩ ũrĩa watiga weka ũru. Mũndũ wothe ũheanaga ndakuaga premature death. Ngoria atĩrĩ, nĩkĩ kũhanĩkaga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ateithia mũndũ mũthĩni? Ũndũ wa mbere, Thaburi 41 kamũhari ka ĩmwe, kũrathimwo rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũrũmbũyanagia na arĩa athĩni. Kũrathimwo ti kũgaya, kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũrũmbũyanagia na andũ arĩa athĩni. Mwathani nĩ arĩ mũteithagia hĩndĩ ĩrĩa arĩ mathĩna-inĩ. We mwene kĩrathimo kĩa mbere nĩ mũndũ ũrĩa ũrũmbũyanagia na mũndũ ũrĩa mũthĩni. Hau hena jirani, your brother nĩ mũthĩni, your sister nĩ mũthĩni, wewe mũrathime. Hĩndĩ ĩrĩa ũrĩrũmbũyanagio ũkendaga kũmenya atĩrĩrĩ, mwana wa Wambui witũ nĩ athomaga, mwana wa mũrũ wa maitũ nĩ onire wĩra, ũkarũmbũyania. Ngai araiga kũrathimwo nĩ mũndũ ũcio. Thaburi 41 kamũhari kemwe. Namba 2, Ngai nĩ arĩhaga mũndũ thimo 19 kamũhari ga 17. Mũndũ ũrĩa ũtuaga mũthĩni, mũndũ ũrĩa ũtugaga mũthĩni nĩ ta kũhithia, ahithagia indo ciake he Mwathani. Wega ũcio wake rĩ, Mwathani nĩ arĩ wonaga. Ngai arogocwo. Ta imagine ũkĩhithia indo ciaku kwa Ngai, Mwathani ũgakuonaga. hĩndĩ ĩrĩa Martin ũrarũgama na thĩni, hĩndĩ ĩrĩa ũrameka wega atĩ nĩ kũhithia ũi Ngai. Ngai ndũtũteithie tũtũre tũhithagia gwaku. Na tondũ Friday nĩ tũgaka kũhithia. Yes. Na tondũ Friday ũmũthĩ ndigwendaga ũkorwo na ihinda inene mũno Bishop. Yes. Na ndona no ũthiĩ. No thiĩ. Kũringana na ũrĩa ndĩrona rĩ. Tondũ nĩ njũĩ harĩa ndutĩtwo nĩ giving. Na tondũ ndikwendaga ũthiĩ mũno. Yes. Nĩ tondũ tũrakũmiss mũthenya wa Friday. Mũno makĩria. Na tondũ mũthenya wa Friday nĩwe wĩna kameme. Yes. Ũmũthĩ tu ngwendaga ũtũhingũrĩre. Amen. Na ciugo o ta icio. Amen. Na hihi kiugo kĩmwe wagĩtige gĩa kũrĩkia. Amen. Ũcoke he kiugo ngwenda kuga haha. Ũkiumagara na ũkĩtũhoera. Amen. Kiugo nĩ gĩkĩ. Hallelujah. Bishop Jane arũgamĩte na kũrĩha kameme. Amen. Nĩgetha gagakorwo gakimemerekia ĩmwe kwa ĩmwe. Amina. Thĩinĩ wa kanitha ũrĩa ahunjagia. Yes. Bishop Jane ena maũndũ arahũthĩka kana hena maũndũ manene mũno marabatarania nĩgetha igongona rĩu rĩgacĩre. Nĩguo. No wega ona ithuĩ tũrũgame nake hĩndĩ ĩno e muoyo. Amen. No wega ona ithuĩ tũmũrathimithie o rĩrĩ e muoyo. Amen. No wega ona ithuĩ tũmwĩre ũgĩũka gwĩkĩrwo thũmbĩ ĩyo Yes. nĩ ngwĩnyitithania na igongona rĩu. Amen. Nĩ ngũruta gĩcunjĩ gĩakwa. Amen. Nĩ tondũ wa wĩra ũcio wothe ũrutĩte rĩ. Amina. Igongona rĩu rĩa mweri 30 rĩ. Nĩguo. Ona maĩ makanyuo kũu rĩ. Amen. Ona ite cigaikarirwo kũu rĩ. Amen. Akĩrĩni ngakomborithia 2 kana 3. Amen. Ona Saudi ĩkahũthĩka kũu rĩ. Ingĩkĩrũgamĩrĩra. Amen. Ona bandi ĩno ya Martin wa Janet no nĩ kare na inyuĩ rĩ. Yes. Ingĩkĩrũgamĩrĩra. Nĩguo. Rĩu nĩho ngwenda ũrĩkie na kũmahe namba ya thimũ. Gwĩciria mũndũ wĩ matũ nĩ oigua. Na tondũ nĩ atana. Na nĩ amenya. Na nĩ andũ arathimanire. Amen. Na we
Onwaiga kigo kiga mundu rugamaga na mundu rugamaga na mutheni nĩ Ngai aheaga igongona riu nĩ rĩa thĩni yes igongona riu nĩ tukahea thĩni mĩtu igongona riu nĩ tukahea thĩni nguo na ndũkanoke na nguo ndarũku nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwega na ngwĩre atĩrĩrĩ we ũkũni support guoko guothe kũheanaga gũtũraga kũrĩ igũrũ rĩa kũrĩa kũheagwo Kuguo ngĩnyambararĩria guoko ngĩruta ũtungata ũcio na ndigakorwo ndĩ iki nĩ ngakorwo nyumagarĩtio ni Reverend Ben Kiengei wa JCM to nĩ wĩkĩoneki kĩrĩa nakĩo na kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩ ihanaine na rĩrĩa araiguire ũndũ aranja nĩ ngoka gũgũciarithia mwarĩ wa ithe witũ tondũ nĩ njũĩ nĩ ũtungataga na nĩ ũtungatagĩra thĩ aini matiganĩte nĩ magakorwo kuo akarango wa mũraya Chege wa Wiri ndungata iria ciothe tũkoragwo nacio gũkũ Kameme to twĩ ndũgũ na nĩ twatuire itua ũmwe witũ ĩno ndũ ithuothe tũrĩthiaga kuo Kuguo ni ukamona kwa Bishop Dr. Jane King'ori na timu eno ya Martin wa Janet na namba ĩrĩa ũngĩngundia mai nigetha hote gũthiĩ na mbere na igongona rĩrĩ wewe bũrũri wa Kenya na wewe nja ya bũrũri na wewe ũnyendete nĩ 0720 323209 0720 323209 ya mwisho fio 0720 323209 nogoka na mũndũ ũcio ũtarĩ na kamutu nĩ tondũ nĩ tũgaka nginya ikũmbĩ rĩa Ngai mũthenya ũcio na wewe wĩna kamutu amen wewe na mũcukari amen we ũngĩhota kũnyitĩrĩra bishop yes nĩ wega mũnyitĩrĩre thaa ici amen aragũbatara amina na thaa ici muoyo amen tũhingũrĩre kĩgoco na kũhoya amen kei tũhoe Mwathani mũthĩnjĩri mũnene na mũtugi Ngai ithe witũ nĩ twacokia ngatho na nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ Ngai ithe witũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ inyoteire kũgoca ona gũgũthathaiya mũthamaki wa gũtũũra harũrũkia roho waku mũtheru thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ tondũ nĩ tũĩ kũhĩtũkĩra kũgoca ona gũgũthathaiya Ngai ithe witũ andũ aingĩ nĩ mahonaga nĩ kũrĩ na ndũmĩrĩri ũkũheana mũthenya wa ũmũthĩ harũrũkia ihaka rĩaku gĩikaro-inĩ gĩkĩ ndungata iria igũka thutha wakwa Mwathani onao ũromahũthĩra nĩ twagwĩta na nĩ twagũthaitha Ngai ithe witũ nĩ tondũ twagwĩta nĩ wĩkaga na nĩ ũiguaga Mwathani rathima Kameme rathima Martin wa Janet o ũndũ ũmwe na timu ĩno yake Mwathani ĩtĩkĩra matũũre matũtongoretie na nĩgetha rĩrĩa twakũgoca na twakũinĩra icio nĩcio irio ũrĩaga Mwathani nĩ ũgũthamaka maũndũ-inĩ maitũ me mothe tũiga maũndũ mothe moko-inĩ maku ona mũthenya ũcio wa Friday mũthenya ũcio mũnene Mwathani twauneana na kũrĩ we Ngai ithe witũ Jehova ũndũ ũyũ ũngĩgakinyanĩra nĩ tũgagũcokeria ngatho na tũkũrathime na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani twahoya na twagũcokeria ngatho rĩtwa-inĩ rĩaku itheru na ithingu twahoya na ithuothe tuge amen thank you Bishop nĩngũkuohora nĩgetha ũthiĩ ũgabanga igongona rĩu rĩa mũthenya wa Friday no thiĩ na mbere na gũcokeria andũ message na arĩa megũkorwo magĩkwarĩria nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio na nĩ njũĩ wathiĩ ũgeithĩria cirika aku Reverend Eric ũgeithĩrie atungatĩri aku othe arĩa makoragwo rungu rwaku Florence na arĩa angĩ arata akwa othe ũmangeithĩrie God bless you nĩ wamera mũthenya ũcio nĩkĩ tũgeka tamaririkanie muthenya ũcio nĩ muthenya wakwa wa gũkũngũĩra thũmbĩ yakwa ya ũndagĩtarĩ ya gwĩka wega tondũ mawĩra nĩ makarĩhwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na nĩ wega ũnyitane na Bishop agĩka wega ona ũrathimanĩrio nĩ tũkonana mũthenya wa Friday tũgakorwo ĩmwe kwa ĩmwe Kameme TV kuma kũu Donholm kanitha wa Great Chapel wĩ ha by the way kanitha wa Grace Chapel we opposite o Esther Estate twĩ Donholm we Nairobi ũkuoya ngari number 34 uge ũigĩrwo Donholm opposite o Esther Estate nĩ ũgũkora bana na kwĩna bana nyingĩ mũno twĩkĩrĩte all over and everywhere koguo ndũngĩũra Muini wetagwo Peter wa Gatanga aje nĩ agoka amina Evangelist Kuria Godi aje nĩ agoka amen Reverend wa Mariam onake mũthenya ũcio ena KESHA no nĩ gũkaguranĩrio amen
blues pianist Yes. onake aja ni It's agoka my son. mundu gwitwo Ciro wa Huru Market Amina my ajira daughter. twi hamwe muno muthenya wa Friday Amen. Bishop Samuel wa Sabasaba Amen. ajira twi hamwe muno Karibuni Jerry sana. Beba ajira twi hamwe muno Amen. kuria Facebook twi na makiria mando 1.2 maratwirorera Amen. othe maraiga twi hamwe God bless Karo you. Njuguna Amen. Joel Kerigwe Amen. Alice Kenywa Amen. Monica Shiro Amina. on behalf ya andu acio othe Yes. na ria guthina be na gutambura Amen. maiga twi hamwe Amen. ona pastor mutungate tuko Ben Captain Yes. wa kanitha wa ACK Amen. mutungate wetagwo pastor Dominic Amen. kanitha wa Wonders Tabernacle Amen. acio ni arata Thank othe you so much. na make na muno Amen. na no de mweho inyuothe mwe mitambo-ini Eh. to ni munyendete Eh. mukadora Ona Mwangi wa A+. ona Mwangi wa Nĩguo anjĩra asante nĩagoka. ona Gacero wa A+ agagĩũka Ona Gacero wa A+. asante Yes. thank you Bishop God bless you. haya Thank you. Bishop nĩ ũndũ wa gũtũhingũrĩra ndĩrenda tũine nyĩmbo igĩrĩ ũmũthĩ ndĩna ageni aingĩ nĩ tondũ ona ithaa rĩrĩ rĩa mbere nĩ ndĩrakũrũmbũiya wewe ndagũthiĩ Canada wewe ndagũthiĩ UK ndĩna kaũmũ ĩtagwo World Start andũ aya me haha hamwe na ithuĩ nĩ tondũ we ũngĩenda gũthiĩ okorwo no wende gũtwara mwana waku agathome no wende gũthiĩ UK ũgathome no wende gũthiĩ kũhũra biacara South Africa ndĩnao gũkũ ndagĩka cigana ona tũine nyĩmbo igĩrĩ ngũigĩrĩrie mũgeni ũcio nake atwĩre atĩrĩrĩ nake nĩkĩ atũrehera no ririkana ithaa rĩrĩ kĩinĩkĩrĩra mbeca baribari 300 ndĩnacio niĩ Martin wa Janet ũguo cikĩhande thaa 5 gũgũkombora ciringi 300 baby number nĩ 919155 baby number 919155 account ni K utume ciringi 99 na nĩgwĩkĩria ciringi 300 nĩ tondũ gĩkĩ nĩ kĩara kĩa Ngai gũkũ nĩguo kwa Jehova gwĩkĩte maũndũ maya kũhonokia Isiraeli ũru-inĩ ona enda gĩkũhonoketie mwĩroreri wa Kameme TV gĩkĩ nĩ kĩara kĩa Ngai gũkũ nĩguo kwa Ngai tũine nyĩmbo igĩrĩ rĩu tũingĩrie kambuni ĩyo ĩretwo World Start nao matwĩre atĩrĩrĩ matũharĩrĩirie hana atĩa thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩgoco Kameme
Israeli orinde. Ikini kiara kianga ine kiara. Obone guoka ine guoka. Wekese mauduma ya kuono Israeli orinde. Kameme KESHA Ginasi hadala mwaja
goco na hujia mama ona hara mwisho ini ndiramenya pastor Ann Lawrence ari hamwe na ivyo nayo gutuheitha gumia Reverend wa Mwea ndiramwona guku kuma kuria Thika na arata itu ndiramwona guku ona kambuni iria nayo hamwe na ithu iretwo World Start me haha na ndirenda nao tumathikiririe ndagika ciganona nigetha ngwire guku ni kugoca Ngai na gukuhingura meciria na gukwenderia idea na guguteithia ni tondu tutingikeina tuine nginya tha mugwanja tiro turaguteithia no kuina no wega gukigoca to turakigoca na tugutware no wega na tugutwara hagireire ona gukuonia ati ni urabata gukura meciria ni urabatara kumagara ugathukume witigire ndege ugakimenya kigoco giki ukirorera toguo na nikio igwa Bishop Jane King'ong'i ya kuhe horo mwega warikiriria riu ningi tuigwe wonjoria ni tondu gwiraga ugikona kambuni yaku hau ukaga haha ukonjorithania hamwe na ithui nigetha maundu makoko mega no wega nigetha riu kuingiririe mugeni ucio witu wa kambuni iyo nigetha nake atwire uria matuhaririirie kambuni iyo maundu manene nani Martin wa Janet ni nguragia atiriri ni wendete nyimbo ciakwa ni wendete kuni support aikondu wekira rugambi rwa Martin wa Janet orwothe gakwira omothe ikira rugambi ru rutwike rugambi aratakumaga kuhuria nigetha makaigwa rukirira thiini wa thimu-ini yaku na ngwira rire ureka undu uyu ukoragwo ukinjikia mbere ni Martin wa Janet ukoragwo ugisupport ministry yakwa uguo thiini wa thimu-ini yaku wikire rugambi ruru kuhinya *811*335# rwimbo rwitagwo ihinda riega na ithaa riri ria mbere ngunengereria andu 10 o mundu credit ya ciringi 1 unu kwende na ciringi 10 ngunengereria andu 10 ithaa riri na ithaa ria keri ndina 10,000 o mundu wothe ukia rugambi na ugwikira rugambi ruru na ngura gwikira na ciringi 1 tu nie nani ngucokerie ngatho we gwikira na ciringi 1,000 ta hinya thimu yaku *811*335# hinya thimu yaku thaa ici andu 10 na munjikirie message yo kwi namba ya 0723328846 wikie namba yo wikie message yo iguka thiini wa thimu-ini yaku nigetha nani ndamiona uguo gwikiria ciringi 1,000 na ndugaikie message ya andu aria bere gwikia next last Friday mundu wirega jikiria last Friday na heno twakihitukire riu jikiria thaa ici we wekira immediately ujikirie *811*335# reke mwerekera kwa kuonererie tucokererie na wega muthenya ndiriragiria wa ucoka kwa mwathani tukarehwo motungata we akuita muromo-ini riu no wigwatire rwimbo ruru rwa Martin wa Janet ihinda riega rwita skiza ya thimu yaku urabatara kuoya thimu yaku uhinye *811*335# oya thimu yaku hinya *811*335# wigwatire rwimbo rwa Martin wa Janet ihinda riega rwita skiza ya thimu yaku guku ni gwa Kameme TV muthigi wa ruri we ugwikira rugambi ru uhinye thimu yaku *811*335# *811*335# udumire message yo namba ya 0723328846 andu 10 ithaa riri ya mbere ngoro ngimekirira credit ya ciringi 1 ndagika ici tigarite nigetha ciehande thaa 5 ndirenda guguteithia na ngwiraga werorera Kameme TV no kuo ungikara ukaigua kiugo kia Ngai ukaigua kigoco na Martin wa Janet ngacoka gakurehera andu meguguteithia na umuthe ndina mwari wa ithe witu hindi wege twari na mwari wa ithe witu ngi wari o haha na agituhe uhoro mwega muno wa World Start umuthe ndina ungi onake atutaririe uhoro wa World Start nake etagwo Brenda. Karibu sana my sister tugwita Brenda. Kohana atia? Gutire na uru. Guku gwitagwo gwa Kameme TV. Riu abo geithia andu akwanyu othe.
umere we niwe witagwo Brenda wa Katonye. Yes. Na umenye andu othe Gatonye yumaga Sabesi. Riu tukorwo tugika research kana na kuyumite. Karibu sana. Njitagwo Brenda wa Gatonye, nyumite World Start Africa, no ni ndiumite Zabezi. Ehe. Kwanyu niko? Ndukende niguga hau thutha wa kamera. Kuria umite. Haya, karibu sana. Thank you. Riu twire waturehera ki thiini wa tafari no ya muthenya wa mothe. Your sister ari guku na agituthomithia uhoro wa World Start. Uhoro wa gutwara andu bururi matiganite. Umuthi nawe ni tondu wa andu aria matari kuo mitambo-ini na aria mataiguire wega ni gwenda ututirithie wega uture World Start ni ki na mwikaga atia na mukoragwo ku na wira uria mukoretwo mukiruta thiini wa bururi wa Kenya. Karibu sana. Riu World Start Africa ni kambuni iteithagia andu guthie mabururi ma nanja for different reasons. Mundu urenda guthie guthoma, kuruta wira, ona okorwo urathi kuhurigitwo thibitari na thibitari cia Kenya citingihota gugurigita, turagutwara mabururi ma nanja, tugakorwo wa guguteithia na guku inform more countries na more opportunities iria ciina mabururi mu manager. Tuga mundu wi hare ni murwaru na family irenda kumutwara bururi wa India. Agathondekwo. Mundu tocio muramuromboia. Nituramuteithia tondu no ukore mabururi mangita guku Kenya no ukorwo na thina ta wa spinal cord kana ngoro, ugakora mundu ndangihota kurigitwo ni thibitari ma guku. Riu tuguteithagiriria tugakwira thibitari uria mwega, tugaguteithia na health visa, tugakuonia haria ona aria maragutwara megukorwo magikoma, tugeka it's a whole package. Nitukoragwo tugiteithia andu na ngina mwena ucio wa wira aria andu ingi makoragwo wewe hau muci nduri na wira uratinda ukiurura na mafahasa haha Nairobi, ndukamake. Wathomire? Ni wathomire wina maratathi mothe. Ona we utathomire thiku ici kwina mawira metagwo non skilled. Ni moe mau Martin? Mawira maya ma moko. Maya ma moko matarenda mundu uthomete. We ndukamake. Ucio ni eguthie Canada? Canada, UK ngina US. Akaruta wira? Arute wira. Mundu tocio arathi na njire hana atia? Riu uguka haha World Start Africa, twi haha Pension Towers, Loiter Street, floor ni M2. Uguka ngutaririe imwe kwa imwe uri gukorwo gika. Gwire maratathi maria wagirirwo kurwo namo na wagirirwo kuruta bia cigana, ona ti bia nyingi. Ni bia nini, ni twini wira urathi kwetha. Kugo tudingwitia te 500 kana 3 ona meri matikinyite. Uguka haha World Start Africa, tugukorwo tugiko guide na tukwira mawira maria mekuo na mabururi maria mekuo. Okay. Kuria Canada na mabururi maria mangi matiganite. Ni kuri na mawira gutigakorwo hihi muramera kwina wira magiuka wabici ya nyuma ya purai na marihe kira hi mungimetia macoke mage wira. Saru woka hau World Start twikaga kindu gitagwo job placement. Twaguteithia kugia visa ni tugugwikira kindu gitagwo job placement. Koguo kiuma haha ni we hari urathie na wina wira. Riu guthi wanjitie wira na end month kana thutha wa wiki ni ukorwo rihitwo ni kuma kirihagwo na matha. O aruta wira ukarihwo ithaa ria hituka uguo ukamenya bia ni ciingira. Yes. Process ihana atia? Kwi documents wagirirwo korwo nacio nicio tugwitagia ta passport, good conduct, ga CV, ID yaku ya ciari, ukorwo wina ciana ukarehe birth certificate ciao, bank statement, tondu ta to waturehera documents tugakorwo tugigwikira kindu gitagwo documentation. Ni ithu tuwikagira kila kitu, gutire kindu wikaga. Warehe documents ciaku tugawikira documentation yothe, ugatwira wira uria ungienda gwika, tugawikira job placement. No anyita ni tuga mundu ucio na passport na visa kana ndari na indo icio irabatarania. Yes. Ni tuguteithagia kuoya passport na ni uramenya thaa ici kwina mathina ma passport. No we ndukamake ukaha World Start nituguteithia kuoya passport na maratathi maria mangi twendaga utari. We ndukamake no wikinye haha office utwire kire urenda na nitugukuhota guguteithia. Wow. He mururorie ni mawira ta mariku riu no gwetagwete nigetha mundu aigue ni mawira ucio no ndute wira ucio no ona kwina maroria kana wa doctor ndeonaga kuria page-ini tondũ tukoretwo na inyu tukiaria kinya kuria page-ini ciakwa mundu akoria wira wa doctor, kwina andu maroria wira wa driver, kwina andu maroria wira utiganite kinya wira wa moko ya no twende tutaririe ni mawira ta mariku muratwara andu guthi kuruta.
gukoragwo na mawĩra two types. Nĩ gukoragwo na skilled na nĩ kũrĩ non skilled. Skilled nĩ ya mũndũ ũrĩa ũthomete wĩna degree kana masters. Non skilled nĩ maya ma moko. Onokorwo wakinyire class 8 mũndũ twĩtaga non skilled. Ta ma cleaning, ma caregiver, ma waiter, ma andũ a mĩgũnda kana ranch gardeners. Mawĩra mau nĩmo twĩtaga ma non skilled. Namo ma skilled nĩmo mau ma ndagĩtarĩ, engineer, accountant. Koguo nĩ tũrateithia everyone. Mũndũ ũkoragwo wĩ skilled kana non skilled. We ndũkamake. Okay, hau Pension Towers, Loiter Street, floor M2. No ũrĩrĩrie Brenda wagatonye na nĩngũkũhota gũteithia. Kinya hau tũkinyĩte Brenda, abo mahe namba ya thimũ, no mere kana nĩwe ũkwamũkĩra thimũ kana hihi nĩ mũndũ ũngĩ. Okorwo we hau mũciĩ na ndũngĩhota gũkinya ofici kana wĩna ciũria no ũhũrĩre 0702 112802. Daga kuoya umenya ndĩna customer office. We jandĩkĩra ka message ka WhatsApp nĩ ngũcokia. Ngũcokera 0702 112802. Yes. Kiũria kĩ haha mũndũ mwamũtwara rĩ ina secure yake nĩ ĩrĩkũ na security yake nĩ ĩrĩkũ harĩ inyuĩ mũmũrũmagĩrĩra atĩ mũkamenya mũndũ ũcio nĩ akinyire, mũndũ ũcio safe. Kana mũkĩmũriricaga tu mũkamwĩkĩra ndege na mũndũ ũcio ndakĩrĩ agĩthiĩ thabarĩ ĩngĩ. Ĩno nĩ ya mbere. Asa ithuĩ ũrĩa twĩkaga wa land nĩ tũkoragwo na agents megũgũteithia. Na bado nĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo follow up. Tũgatiga nĩ wakinyire, nĩ wambirie wĩra na wĩ comfortable. Follow up itũithiaga up to 1 year. Ũngĩenda tũkũ follow up tũgakũria hana atĩa, Canada kana UK ĩragũtwara atĩa, nĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo follow up. Yes. Kwĩ mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, kambuni ĩno yanyu ĩrĩ gũkũ bũrũri wa Kenya kana nĩ ĩkĩnyitanĩte na mabũrũri mũragweta kana connection yanyu ihana atĩa na bũrũri mau mũragweta? Ithe tukoragwo international. Yes, haha Africa tukoragwo twĩ haha rĩu Kenya, twĩ Tanzania, twĩ Uganda na twĩ South Africa. Na mabũrũri mau mana kuma nja, twĩ Mexico, twĩ Brazil na twĩ Canada. Yes. Nĩ kũrĩ woka wakora atĩ kwĩ mũndũ woka kũrĩ inyuĩ na nĩaga wĩra. Asa, once your visa is out, tũgwĩkĩra kĩndũ gĩtagwo job placement. Koguo no mũhaka ume haha wĩna wĩra. Ndũngiuma haha ward start ũthiĩ na kũu nja ũtarĩ na wĩra. Ndĩrenda ũmaririkane namba yaku ya thimũ nĩgetha tũthiĩ break coke ndeka cigana ona na he mũndũ ũngĩenda gũkũria kĩũria. Angĩkorwo thaa ici no wende kũria Brenda kĩũria tũgĩcokereria egũkorwo agĩcokia ciũria ciothe na namba ya thimũ mĩcokere nĩgetha nĩngũkũhe ndagĩka cigana ona tũkĩrĩ harĩa mũico-inĩ twarũgaitha nĩgetha ũcoka cokie ciũria icio nĩgetha nguohore. Namba ya thimũ? Namba yakwa ya thimũ nĩ 0702 112802. O mũndũ wĩna kĩũria no ũtũme message hau WhatsApp kana ũhũrĩre thimũ. Maririkanie inyuĩ mwĩa? Twĩ Worldstart Africa, twĩ haha Nairobi, Pension Towers, Loiter Street, floor M2. Na mwĩkaga atĩa? Na tũteithagia andũ gũtwara mabũrũri ma nanja. Wanyita ũruta wĩra kana gũthiĩ gũthoma, maũndũ nĩ maingĩ. We wĩkinye ofici tũgũgũteithia. Haya. Good. Ikaro hau Brenda. Ngwenda tũrũge tuitha tukorwo tukionjorithia oro hanini miene ĩno ĩngĩ ya kũrũga itha tũgĩcokeria ndagĩka nini tũthiĩ nake. Ngwĩraga gũkũ nĩ kĩgoco o hamwe na gũkwĩra maũndũ mega megũgũteithia. Tuna World Start andũ acio matwaraga andũ mabũrũri na matitwaraga andũ Gulf kana mabũrũri ta Dubai kana mabũrũri ta Saudi Arabia na mabũrũri ta mau ũiguaga nĩ makoragwo na maũndũ matiganĩte kana mabũrũri ma Arabu. Aya matitwaraga andũ ũguo ndũgecirĩrĩrie aya nĩ matwaraga andũ kũu mabũrũri mau matiganĩte. Aca aya na nĩkĩo ndakwĩra thaa ici thimũ yake ĩ haha, mũrie kĩũria gĩothe, ena thimũ haha, mũrie message o yothe nĩ egũkorwo agĩgũcokereria tũkiuma buriki. Ngũririkanie gũkũ nĩ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũĩ nĩ nyuma na wĩna wa ciringi 300 wa ithaa rĩrĩ na mwerekera wakwa nĩ aramenyithia atĩ wĩna ũcio nĩ arĩkĩtie kwamũkĩra mbeca PB number 919155 akaunti nĩ K ũgatũma ciringi 99 maita maingĩ nĩgetha gakũnengereria mbeca. Ithaa rĩrĩ rĩa mbere mũhotani witũ aretwo Ruse wa Ngũi ũcio no warĩkia kwamũkĩra mbeca fari na ĩkorwo Ruse wa Ngũi era-inĩ njikiria na haha my producer nĩgetha confirm nĩgetha tũrũge itha tũcokererie na Brenda. Ruse wa Ngũi. Hello. Ruse. Hey. We mwega? Ndĩ mwega biũ. Njĩtagwo Martin wa Janet. We wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa Nyĩrĩ. Wĩ mwena wa Nyĩrĩ? Nyĩrĩ mwena ũrĩkũ? Tetu. Tetu? Good. Nĩ harĩ ũndũ weka tabarĩra ĩno ya kĩgoco kĩa mũthenya wa ũmũthĩ Friday? Nĩ ngũthakĩte. Weka atĩa? Ngwĩkĩrĩte akaunti ya 91
91 Bill. Maita maigana my sister? Ndakite maita meri. Maita meri. Riu takiuga igana rimwe? Uga igana rimwe? Igana rimwe. Meri. Uga meri. Uga magana meri. Akire ne meri. Na tisiringi magana ne ngiri magana. Ngiri magana meri. Uga matatu. Matatu. Icio nĩ twakũnengera tondũ nĩwe nĩwe mũhotani witũ wa mbere wa ithaa rĩrĩ. Ateke. We nĩwe mũhotani witũ wa mbere wa ithaa rĩrĩ. Nĩ mwathani. Gũthengia mũico. Regio nĩ save witũ. Ngai arokũrathima mbeca ici twakũnengera na ngoro theru. Ameni. Na wĩ mũrathime. Asante. Tugucokereria na muhotani ungi wa 300 na ahotani andu 20 andu 20 ithari no marikia kwa mukero na computer yakwa haha andu no gwikirwo marekirirwo mbeca 100 2020 na ni omothe ndo na credit kia ciringi 1 ithari ria mbere kuna andu 10 mekuria na ithari ria kiri andu 10 ona ithari ria gatatu andu 10 urathi thini wa thimu-ini yaku wekira star 811 star 335 hash urathi thini wa thimu-ini yaku wekira star 811 star 335 hash na nikakunengereria ciringi 1,000 weke rugambi rwetagwo ngakorwo na ihinda riega tubie bureki tucokererie na burenda newe umurie ciuria iria ciothe wina cio twende Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanira kinyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya star 675 hash uthake na namba 6 cia munyaka kumemwe ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wihotanira kinyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya star 675 hash uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 na ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri nirihitukie ni BCLB. If I was a rich man. Saturday, June 24th, experience an a cappella extravaganza courtesy of Waruguru Kibuga and her bandmates of Yale Wiffenpoof's a cappella. It's all going down at the Sarit Expo Center from 7 p.m. Tickets available on much.com and mtickets.com. VIP 3K, regular 1,500 and student 1K. This is one for the ages. We're a rich girl. Ni mapesa? Ni madona ni. Safi tasema this is the biggest lottery in Kenya with a grand mega draw of 200 million. Tuko na hourly wins za 1 million every day, every hour. On top of that, shopping vouchers. Catch Lotto live every Wednesday, every Saturday at 10 p.m. Oh yes, ni kila Wednesday, kila Saturday saa 4. We, unangojea nini? We, mimi naenda kwa dhahabu kuchukua loan ni banduthi yangu. We! Nataka pesa ya kujenga kibanda yangu. Na mimi nataka pesa nilipe mtoto wangu school fees. Nataka pesa niongeze stock. Manzi logbook yangu itanisimamia nichukue nayo loan. Pia sisi mama wa chama tunapewa loan na dhahabu, twendeni. Na mimi nitachukua loan na title deed yangu. Dhahabu, mikopo rahisi kwa kila mtu. Malipo ni nafuu dhahabu. Microfinance Bank. Upgrade life yako leo na Dhahabu Microfinance Bank. Hihi wena kiunia kana woni wegi umemerekia wa Kameme TV
Ntuma kiuria kana woni waku kuhitukira SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke. Tabarĩra ya mwigariko wa mathako na ĩrĩa ĩgũkinyagira oro muthenya wa Jumamothi mĩarahuko. Has a go, brilliant. Timu ya Manchester United nayo inapoteza tondu ugagi methakite ina game 12 tari irahotwo cia ligi. Ndaigua ndagweta horo wĩgiĩ kĩrumi gĩa timu ĩrĩa yahota. Inyuothe mwatheka. Mpira kũringana na ũrĩa niĩ njũĩ na watho wa FIFA ũbatiĩ gũthakwo under natural condition. Harĩa tũrehaga athaki timu cia mũbira anyiti itemi ya mathako matiganĩte. Hii ndio ile ngumi na ukata kona namna hii. Na gũkũ tũtioyaga gathako na ithako mathako mothe haha nĩho tũkũrehagira na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Twacokereria ithaa rĩa keri mũroreri wa Kameme TV muthigi wa rũrĩrĩ na ithaa rĩrĩa keri narĩo nĩ moto sana nginya ciĩhande harĩa thaa 7 ikarania na ithuĩ nĩ tondũ ngũharĩrĩirie manene level Mwea haha kuma kũrĩa Thika Kĩganjo ona Ithagumia Pastor Annie Lawrence. Hey, my friend, ndiramwona gũkũ Annie Lawrence. Thank you muno my sister. Gairo kũrathima nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa mwega ũraruta. Ũguo ikarayo hau mĩtambo-inĩ na ngona Bishop David Kariuki. CCI, mko mitamboni sana, thank you. Gairo mũrathima na mwĩke maũndũ mega na makĩrathimo. Honorable Charles Mericho MCA Kĩganjo Matheri Award wakija tuko tune sana. Gairo mũrathima wapa na kuona sana. Keva Kinyozi na muona sana. Ena mũrorajĩra ekwendaga kũhũrĩra Wanjũgĩ na ndawoyaga thimũ. Aya, okay. Wanjũgĩ ũrĩa mũini. Wanjũgĩ oya thimũ, mũndũ nginya ũrahũrĩra thimũ. Tedo ya gathimo wa Njogi. Haya, mũndũ gwĩtore Maina wa OTC. Asante sana my brother gũkorwo imitambo-inĩ na agakĩririkana mweri 8 kũrĩa KICC kwĩna mahoya manene ma kũhoera bũrũri marĩa mũgakorwo mwĩhumbĩte makonia nigetha tuthaithe Ngai nĩ tondũ wa bũrũri ũrĩa kũhana mweri 8 ithuothe KICC nĩkuo tũgacemania. Asanteni sana. Nĩndakorwo mũmenyithia ithaa rĩrĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na Brenda wa kambuni ta World Start na ndĩramwona nĩ harĩrĩirie mũno na gũcokia ciũria arĩa othe makorwo makĩmũria na ngũrĩre gĩkorwo no wende kũria kĩũrio haha ũrĩrie haha ũguo tiga kũgĩa na wasiwasi o yothe nĩ tondũ ũngĩona kambuni o yothe media-inĩ ũguo nĩ wega ũmenye andũ aya nĩ andũ metĩkĩrĩte kumĩra was nigetha marie na mashabiki mao marie na andũ ao na mokoro makĩmũmenyithia atĩ andũ aya wĩra mararuta nĩ genuine na makamwĩrĩra wabici nigetha kwage ũndũ wothe mũmakore hau nigetha mwaranĩrie nao ndũkanaige gũkora Martin wa Janet aya nĩ ũgagĩkora horo kamagacemania ũguo mere rĩu niĩ ndamuonie na Martin wa Janet ũguo rĩu maũndũ magakorwo marĩ mega. Asante sana. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ arĩa mekũrega Facebook Kameme TV Kenya ngairwo mũrathima tondũ twĩna andũ aingĩ mũno nao maratũbuata kũu inyuothe ndingĩhota kũmũcokeria no ndĩrona message nĩ nyingĩ mũno andũ ngiri na ngiri maragĩtwĩrorera. Thank you mũno Grace Chege ngairwo mũrathime Ani Mwemba ngairwo amwĩke maũndũ mega mũndũ ũyũ twamĩrĩ mwĩ haki inyuothe ngairwo mũrathima na mwĩke maũndũ mega ona makĩrathimo rĩu on behalf ya andũ acio othe maragĩtwĩrorera no ngũthiĩ na mbere na kũmũtambũra tondũ ndĩmwendete mũno. Ndũkariganĩrwo ithaa rĩrĩ narĩo rĩa kerĩ mbeca ndĩ nacio nyingĩ mũno ciringi 300 na bonathi ya andũ 20 2020 no ũndũ mũhũthũ mũno thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku gũtũma ciringi na itana baby namba ya 919155 thiĩ thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku ũnjikire ciringi na itana baby namba ya 919155 account nĩ K tũma maita maingĩ niĩ na ni Martin wa Janet ngũikĩrie ciringi 300 na ngũhũrĩre thimũ o toguo ona ndahũrĩra Lucy ona we no gũkũhũrĩra thimũ ngũrie wĩ kaunti ĩrĩkũ Murang'a Nyandarua Laikipia kũrĩa guothe ũko gĩtũrũra mabatha ona nja ya bũrũri ona mbeca ici no cithiĩ ũguo ngwĩraga geria mũnyaka ũcio gwa Kameme TV mũthĩgi
Mwangi wa Rurire. Brenda, karibu sana rĩngĩ. Haya, karibu sana, microphone hiyo ni yake anira. Aria, tia gwĩtigĩra. Nĩ ruo rũo mũnini rĩu microphone kana yo nene. Karibu sana Brenda o rĩngĩ ithaa rĩa kerĩ. Na nĩ njũĩ andũ nĩ ingĩra marakwarĩria na nĩ ngwenda takwĩrĩria microphone hiyo ngũigua wega. Na warie na ufu ni ũritũ. Wari na ũritũ nĩgetha mũndũ wĩ njari aigue thauti yaku. Asante sana. Karibu sana oro rĩngĩ. Tutarĩrie turirikane ũndũ wa mũndũ woka mĩtambo-inĩ thaa ici. Kwĩ mũndũ waingĩra Kameme TV thaa ici na ndaramenya Brenda no mũririkanie rĩtwa rĩaku no mũririkanie kambuni ĩrĩa mũrĩ nĩgetha tũingĩre hau hangĩ. Ona itambĩtie niĩ no njinde ngiri icio 300. No ũcirie. Wewe wĩ gũkũ rĩ tondũ wewe mũraiya rĩ arĩa matangĩrĩa no ũramona haha. Tondũ aya rĩu me haha rĩ no hagĩe kĩmanyano. No rĩu we no ũgerie. Nĩ ngũgeria. Na wone ũkĩrĩa. Karibu sana tena. Njitagwo Brenda Gatonyeke Njokere. Nyumĩte harĩa World Start Africa. Nĩ kambuni tũteithagia andũ gũthiĩ mabũrũri ma nanja. Moco wĩra kana gũthoma kana thibitarĩ kana tourist investment. Mambo ni mingi. Ndĩrona andũ nĩ maranjũria ciũria haha. Kwĩ mũndũ ũranjũria what are the requirements. Na nĩ ngugĩte. Requirements nĩ passport, ID yaku, good conduct, CV wagĩrĩirwo gũkorwo nayo, ũkorwo na kĩndũ gĩtagwo COVID certificate, nĩ twĩtagia nginya bank statement, na family ties gakwĩra ũkĩrehe ID cia aciari, okorwo wĩna ciana ũrehe, your siblings ũkarehe ID. Na requirements nĩ nyingĩ, wandũmĩra ka message hau WhatsApp nĩguo gũtũmĩra list yothe. Na kwĩ ũngĩ arauga atĩ amejaribu mara mingi anakoniwa. Nitajua je your company is legit. Ithuĩ woka hau kuriha nĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo signing of a contract. Rĩu nĩ ũkaga tũga sign contract. Ũkamba ũkamĩthoma, ũkona kĩrĩa ũrasaina. Arafu nĩ ngũheaga nginya rithiti. Na woka harĩa nĩ tũgũkuonia visa iria tũteithĩtie kũhe andũ na nĩ tũkoragwo nginya na testimonials. Ũkona andũ arĩa tũtwarĩte. Yes, so our company is legit. Ũkaha World Start Africa to Pension Towers Loiter Street. Floor nayo ni M2. Aya kwĩna ũngĩũroria my name is Sheila. Hi Sheila. Anataka kujua kama kuna scholarships kana mũndũ angĩenda gũthiĩ gũthoma gwĩka atĩa. Nĩ nguonete message icio. Yes. Twĩna scholarships na for now twĩna scholarships ya China. No scholarships nĩ cithiaga cigĩũkaga tondũ nĩ kwĩna intakes different. Koguo scholarships nĩ cikoragwo ho na nyingĩ ciũkaga ciĩ full board. Ũrĩhagĩrwo kila kitu kuma school fees, harĩa ũgũikara, pocket money, no kĩrĩa ũkwĩrĩhĩra no ndege ya gũthiĩ. No everything else including medical insurance nĩ ũkoragwo ũrĩhĩirwo. Koguo nawe ũrenda gũthiĩ gũthoma, we ũka ofici citũ, nĩ tũrĩ ku update na scholarships iria ingĩ cigũkorwo open. No for now mũndũ ũngĩenda gũthiĩ China gũthoma, twĩna mathomo maingĩ ma engineering na nginya trade and economics. Koguo we ũka ofici-inĩ nĩ tũkwaranĩria. Yes. Hena kĩũria kĩngĩ. Ndĩrona message wĩna nyingĩ ta kĩhau. Kuna mtu anasema sina pesa yote, mnaweza nisaidia aje? Nĩ tukoragwo na scheme itagwo lipa mdogo mdogo. Koguo we woka nĩ ngũkwĩra onokorwo wĩna ngiri icio 20 kana 30 nĩguo tũkũhingũrĩra file. We wanjie kũrĩha kahora, hĩndĩ ĩrĩa cigakinya a certain amount tũgũkwanjĩria process. We ndũkamake na nĩtuoyaga nginya deposit, arafu process yathira we nĩ ũgũkũrĩha the other amount ĩrĩa ũratigĩtie balance. Koguo we ũka ũtwĩre ũrĩa ũhana, ndũkamake ndũgetigĩre, ũkorwo ũtwĩre ũrĩa ũhana na nĩtũgũgũteithia. No mũhaka andũ mathiĩ marute wĩra na kũu nja. Yes. Tũthiĩ na mbere ya mũico rĩu tũthiĩte tũrĩkĩtie. Kwĩ mũndũ ũrauga I pursue plumbing, can I get a chance? Kwĩna mawĩra ma aina zote. Kwanza andũ a construction, mawĩra makorwo me maingĩ na nĩ marĩhaga wega na ndakwĩra kũu mũrĩhagwo na mathaa. Koguo the least paid ũkoraga ararĩhwo ngiri 1500 na gĩkũyũ nĩkĩ ngiri na 10,000 aca ngiri na 500 o ngina 500 okay per hour. Koguo no ngĩka mathabu maku mũndũ araruta mathaa 8 ona tũtiongereire overtime, ũcoke wĩke 6 days in a week, ũcoke wĩke times 4 weeks, ũrona mũndũ ũcio aragia 288,000. Nĩ ũrĩa ararĩhwo the least
Koguo no imagine urutete mathaa 10 ukugia mbeca cigana. We uka office citu na nitukuhota gugutariria. Yes. Good. Thank you very much gwiciria ciuria icio ni njega na aria angi mathina mbere na gukuria ciuria ni tondu wabici cianyu ni wamerera haria mari maririkanie. Twi haria Pension Towers ya Loiter Street. Ndugathire ya CBK. Okay, Pension Towers ya Loiter Street. Floor ni M2. No ngenda kwaraniria na nie njitagwo Brenda Wagatonye. Na ungenda kuhurira thimu mundu wina ciuria uhure 0702 112 802. No korwo wi hau na ni urenda guthie Canada ona uke rucio ni tuhinguraga uke ruci-ini tucemanie hau thaa 2 hau murango-ini hau thaa 2 na twanjie process yaku. Okay, no kwi mundu ndona njuria haha process ya visa ikaraga atia visa cikoragwo ci different na countries ne different. Kwi visa cioyaga mweri umwe ingi cikoya mieri 2 mieri 2 ikoyo ni mieri 2 kuma 1 to 4 months. Yes, between 1 to 4 months depending na bururi uria urenda guthie. Kwi visa cikaraga mweri umwe na kwi ingi ciguikara mieri 4. Koguo we woka utwire urenda guthie bururi una tugukwira visa process yaku itikaga what time. Okay. Yes. Maririkani riu namba ya thimu. Namba yakwa ya thimu na aria marakihura thaa ici ndingioya we 0702. Koguo thimu yakwa ni 0702 112 802. Tukigeithie andu eri nigetha guohore. Runi ngenda kugeithia IV wa Njuguru uria arari haha ni aranjirire ati andu ni maramuria ati acoke. Okay, tucokere uria araugite. Ni muthungu mugikuyu. Na riu we rucio ngwiciria ni uraguciriirie. Ona weri aranjira ni ekwirorera one kana ndiruga kiri ugite. Riu ni ndacoka ni urandumite. Anjira andu ni maramuria ciuria nyingi. Riu ni ndagicoka. Yes. Ndiwe kana ndagikoria kwendaga. Yes. Ngwiciria ni aiganira. Asante sana. Kaida ikurathime. Na wacoka kuria World Start ugeithiria aruti anyu othe wira. Customer cianyu ciothe umageithie. Ona ria megukorwo magikwariria umaririe wega umacokerie wega na ndira hope ni muoyaga thimu. Ni tuoyaga thimu kwanza ingi maroka makauga natafuta Martin wa Janet. Mara cianyu njikara ku. Kamera sadakiri guku. No mwe maroka majuritie. Maroka makuritie. No mwe karibu muno. Asante. Thimu ni muramoera. Thimu ni toroya ciothe. Ona thaa ici ndakorwo ngicokia message. Koguo waga kwerwo thimu utumika WhatsApp message tondu mukiri ingi no ukorwo uraguthana na ya mundu ungi ngwaragia nake. Riu thimu yaku ni 0702 112 802. Thank you. Yes. Asante sana. Wow, eyo itagwo kambuni ya World Start aria maima hamwe na ithui ona yo gikona kambuni yaku wende ku advertise haha kigoco-ini oka tondu ngwiraga haha no wega na ngwira kambuni ta ici nicio citumaga tabarira ikorwo igithie na mbere tondu tungiaga kambuni ta ici tukorwo no kuina rucio ndungiona Mwangi haha tondu ni agabia ndagiuka ngihurira thimu anjire ai ugutie na bia onake uguo ria tuonete kambuni ta ici iroka haha tugacokia ngatho ona we hau uguo gakenaga ni tondu ria hena kambuni haha ukamenya tabarira yo ni rorerwo ni andu aingi na kambuni iramitikira uguo nayo wina kambuni yaku tia gwitikira guikara nayo hau uguo mirehe ha andu mamimenye no teithike tugikura Kameme gikura nayo gakurania na hamwe na ithui na kambuni yaku igakura no kona client kana kona customer thini wa tabarira-ini ino ya kigoco Friday. Asante sana. Riu tugicokereria tukwina nyimbo igire na nguririkania ati tugicokereria live wa Mwea nake kuma kuria kiganjo kuria Thika. Riu nego tuigue kigo kia Ngai tukirikia haria mwico-ini Ani Lawrence nake akorwo akirikia kigoco gikorwo gikingi na nguririkania ati ciringi 1000 nie Martin wa Janet ndiaheana ciringi 1000 kuri andu 10 ithaa riri ria mbere ndaheana ithaa ria keri rina ciringi 1000 andu 10 tatengera thiini wa thimu-ini yaku wikire rugambi ruru rwitagwo ihinda riega ngakorwo na ihinda riega tukiaraniria na Jesu ehotore ahe muoyo ajikire thumbi maithori ni ndanarira makaniria muthenya ucio inairumiria ndanarumwo ngariria muthenya ucio. Wow, thekira
rugabiru kuhinya thimu yaku ujikie mbere nguraga onani Martin wa Janet ni fataraga supporting yaku na rero rwimbo rwi thini wa thimu-ini yaku ukoragwo ni ukijikia mbere akoe mutumia we hau muiretu kana shabiki yothe ya Martin wa Janet ikira rugabiru ru arataku makuhura githe makaigua rukeina urahinya *811 *335# hinya thimu yaku *811 *335# weka oguo rugabiru gire thini wa thimu-ini yaku message yo ujikirie iyo iguka ujikigwe namba ya 0723 328 846 na niguikirie credit gya shiringi ngiri iyo imwe na ndukahure wikie message ningumiona muthenya ndirira giria wagucoka kwa mwathani tukareho motungata wiakuita muromo-ini riu no wigwatire rwimbo ruru rwa Martin wa Janet ihinda riega rwita skiza ya thimu yaku urabatara kuoya thimu yaku uhinye *811 *335# oya thimu yaku hinya *811 *335# wigwatire rwimbo rwa Martin wa Janet ihinda riega rwita skiza ya thimu yaku haya riu nenda gikenge tuguthii na mbere na kugoca Ngai tuine nyimbo igiri kana ithatu nake Reverend wa Mwea akorwo agithagathaga nawe wike rugabiru rwitagwo ihinda riega thimu yaku uhinye *811 *335# credit gya shiringi ngiri imwe ithaa riri andu 10 tatengera na urumire message yo namba ya 0723 328 846 nie Martin wa Janet ukarigwo ithaa riri rina ngiri 300 aria mundu wothe gutuma shiringi igana rimwe kana 699 gwe pay number ya 919155 ithaa riri kiinikirira o mundu umwe ngiri 300 na andu 20 bonus ya shiringi ngiri 20 oguo jikiria shiringi 99 gwe pay number ya 919155 nanie kukombore ngiri 300 Kameme TV muthigi wa rũĩ nimenyete thino ndi mugendi njetereire o muthenya mweru thina woka itaga mwathani maundu mothe akirite maundu mothe
Thank you.
gũcokia ngatho nĩ kuona message nĩ nyingĩ mũno kũrĩa maratwĩrorera na magakenio mũno nĩ tabarĩra ĩno ya mũthenya wa Friday. Kesha, asanteni sana aini othe arĩa maratwĩrorera, atangathi othe arĩa maratwĩrorera, atongoria othe a bũrũri harĩa hothe mũragĩtwĩrorera, macambĩki maitũ mothe ndiramũkĩra message nyingĩ mũno cia andũ acio othe nĩ tondũ wa kwenda Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ithaa rĩrĩ narĩo rĩkĩinĩkĩrĩra nĩ ngũkũrehera Reverend Mweya kuma kũrĩa Kĩganjo Thika, tondũ ngwĩraga gũkũ nĩ rwĩmbo kiugo kĩa Ngai kuonjorithia, nĩ tondũ no nginya tũgakĩonjorithia nĩgetha thitima cigakĩrĩhwo na tũgakĩona tũmaĩ twa gũkĩnyua na nĩgetha tũgagĩkorwo gũkũ mũthenya wa Sunday na Friday rĩngĩ tũgagĩkorwo. Rĩu gagĩkũririkania atĩ tũgũthiĩ matuka-inĩ, nyambe ngũtware atĩ ngwĩre ithaa rĩrĩ kwĩ mũndũ kwamũkĩra 300 na wewe kwamũkĩra 300 wewe wĩ hau ũguo wĩna ciringi 99 gwĩ baby number ĩno ya 919155. Tengera hau thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku please ũrũmĩre ciringi 99 ni nani Martin wa Janet gwĩkĩria ciringi 300 thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ikiuge thikĩrĩre harĩa thaa thita ngoro ngĩkwamũkĩra na ngoro ngũhũrĩire thimũ ngũri wĩ mwena ũrĩkũ ndũgĩtengere nĩgetha Reverend wa Mweya akiuga atuhengererie kiugo nginya thaa thita wewe ũkorwo ũrĩ ũmwe ũkwamũkĩra ciringi 99 gwe baby number ya 919155. Geria mũnyaka waku na ngũkũhe bonathi ya 20 andũ 20 ithaa rĩrĩ rĩa kerĩ. Ngakũririkania onani Martin wa Janet no ni support gwĩkĩra rũgambi rwĩtagwo ihinda rĩega, na ngwĩraga rĩrĩa ũrekĩra rwĩmbo rũrũ ũkamenyaga nĩ ũraikia mbere na ministry ĩno yakwa ĩgagĩkorwo ĩgĩkũra. Ũguo rĩrĩa wĩkĩrĩte rwĩmbo rũu ona ingĩaga gũkũhe ona 1,000 ona ingĩaga gũkũhe ona 1,000 heanaga haha ũgekĩra tu ũkoiga Martin wa Janet tondũ wa wĩra ũrĩa arutaga haha, reke rwĩmbo rũu rũikare thĩinĩ wa thimũ-inĩ yakwa nĩgetha aratakwa mahũrĩra makaigua rwĩmbo rũu. Ũguo gakwĩra atĩrĩrĩ tatengera hau thimũ-inĩ yaku wĩkĩre rũgambi rwĩtagwo ihinda rĩega, wĩkĩre rũgambi rwĩtagwo ihinda rĩega. Na rwĩmbo rũrũ nĩruo rĩ testimony ya mwaka ũyũ, rwĩmbo rwĩtagwo ngakorwo na ihinda rĩega tũkĩaranĩria na Jesũ eotorea muoyo ajĩkĩre thũmbĩ mũtwe. Maithori marĩa mothe wanarĩra he hĩndĩ magakinya mũthia, gũtiramakania irumi iria wanarumwo, gũtiramakania andũ managũcambia magakwĩra atĩa, no mũthenya wa mũthenya Ngai nĩakarũgama mbere yaku na kĩgongona nĩgĩkarũgama mbere yaku na gĩkwarĩrĩrie. Ta hinya thimũ yaku *811*335# wĩkĩre rwĩmbo rũu, arataku makũhũrĩra makaigua rũkĩina, na ndĩrahe andũ 10 ithaa rĩrĩ o mũndũ 1,000 ũrĩa ũgwĩkĩra, arĩa megũkinyĩrwo nĩ wega na yote gũkinyĩrwo ũkĩiganĩre. Ũguo geria mũnyaka kĩrĩa wĩkanio wĩkĩrange na ihenya, wĩkĩrage na ihenya ũcoke ũnjikĩria message kwĩ namba ya 0723328846 mwerekera wakwa monererie Reverend wa Mweya. Mũthenya ndĩriragĩria wa gũcoka kwa Mwathani tũkarĩhwo motungata wĩ hakuhĩ ta mũromo-inĩ. Rĩu no wĩgwatĩre rwĩmbo rũrũ rwa Martin wa Janet ihinda rĩega rwĩta skiza ya thimũ yaku. Ũrabatara kuoya thimũ yaku ũhihinye *811*335#. Oya thimũ yaku hihinya *811*335#. Wĩgwatĩre rwĩmbo rwa Martin wa Janet ihinda rĩega rwĩta skiza ya thimũ yaku. Panti, thank you mutungatĩri gũkorwo mitambo-inĩ ndĩrakuona nginya kũrĩa nenda-inĩ wĩkuo. Thank you nĩtũkwendete mũno na arĩa othe me mitambo-inĩ atungatĩri ma bishops ona makimothe harĩa marĩ ma reverend ma apostle inyuothe Ngai ro mũrathima na mwĩke maũndũ mega ona ma kĩrathimo.
Ndea tuigire na Reverend wa Mwea ithaa riri ni tondu ni mwetereire kiugo muno ngwiraga guku ni kigosha na kiugo kia Ngai. Karibu sana Reverend wa Mwea. Thank you muno Martin. Kuria Thika kuhana atia baba? Thika ni kwega muno. Nitukwendete muno. Asante sana. Menyerete gukuona Sunday. No Ngai ndagekinyaniria utuku. Ngai ni areka atuke guku hwaini. No utuku ni utuku. Utuku ni utuku na kwe maundu maingi. No utuku wi maundu maingi. Neguo. Na utuku wi maundu mega. Neguo. Hindi ria wari ha waririe ciugo cia hinya muno. Yes. Na ndiuka no turirikanie. Ni twaririe horo wa mirango. Aha. Na tukiaria horo wa thoiri rugamaga mirango-ini. Yes. Na tukira Ngai ati atuhingurire mirango. Amen. Na tunyitire thoiri rugamaga mirango-ini. Na riu naguo tuko muthi ni ndoka. Na andu akuria kiganjo ni manjira ngugeithie muno. Mageithike. Ni ugeithitio muno ni Beth Kim na kaire tukaretwo Damari Shege. Wow. Na andu ingi muno manjira geithia Martin. Ngamenda muno. Na muthenya no urikinya. Niguo. Ngoro ngiuka kuu ni life. Yes. Twaranirie nao na tugoshe hamwe nao. Ni uhoro wa ma. Ndonoka we wika. Ndinoka ndeika. Ndiuka na mwerekera wakonero na twina mwere wa ithe itu wi haha unyitite Biblia. Etagwo Pastor Winnie. Njĩtagwo Pastor Winnie Kega na nĩ ndagoca Ngai nĩ kũhe kanyaga gũka gũkũ Martin wa Janet. Yes. Nĩ Ngai mwega. Amen. Na nĩ mũraruta wĩra mwega. Ngai arogocwo. We nĩ ũgũtũthomera Biblia. Nĩ ngũthoma Biblia. Ndona ũmenyitĩte wega mũno. Karibu sana wa Mwea. Thank you so much. Wenda gũtwĩra atĩa? Ũmũthĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa ikĩro cia Ngai. Ikĩro cia Ngai. Au nĩ hega. Na ngĩaria ũhoro wa ikĩro cia Ngai ndĩrauga atĩrĩrĩ. Mwathani nĩ akoragwo aigĩte standards kana ikĩro cia gwĩka maũndũ. Na thĩinĩ wa mũtũrĩre andũ aingĩ nĩ mekaga maũndũ na ikĩro ngũrani. Na nĩ wega ũmũthĩ ngũmenyithia ũhoro wa ikĩro cia Ngai. Tondũ Ngai witũ nĩ mũnene mũno gũkĩra ũrĩa mũndũ eciragia. Na rĩmwe mũndũ wa thĩ tondũ nĩ ahetwo mweke nĩ Ngai wa gwĩkĩra Ngai maũndũ. Rĩmwe nĩ twĩkoraga twĩ thĩ wa ikĩro iria Ngai aigĩte nĩgetha ekĩrwo maũndũ marĩa angĩenda ekĩrwo namo. Na gĩtũmi kĩa Ngai gũtũma ũkorwo thĩinĩ wa thĩ nĩ tondũ nĩ athimĩte akona we nĩ wagĩrĩire gũka nĩgetha ũhingie maũndũ mana. Koguo nĩ kũrĩ gĩthimi kĩa Ngai na nĩ kũrĩ gĩkĩro kĩa Ngai mũtũrĩre-inĩ waku. Na nĩ ngwenda tũthome ciugo cia Ngai iria igũtũtongoria thĩinĩ wa ibuku rĩa Maraki 1 twambĩrĩrie mũraini wa 6 nĩgetha tũmenye ikĩro cia Ngai nĩ kuuga atĩa. Na Ngai witũ nĩ akũgocwo ũtukũ wa ũmũthĩ. Maraki cigana? 1 twambĩrĩrie mũraini wa 6. Tondũ twĩna mũthomi-rĩ nĩ agĩtwĩre harĩa. Mwathani mwene hinya wothe arera athĩnjĩri Ngai atĩrĩ. Mwana nĩ gũtĩa atĩaga mũciari wake. Mwana nĩ gũtĩa atĩaga mũciari wake. Nayo ndungata ĩgatĩa mũmĩathi. Niĩ ndĩ ithe wanyu-rĩ. Na rĩu niĩ ndĩ ithe wanyu-rĩ. Nĩkĩ kĩngirĩtie muhe gĩtĩo? Nĩkĩ kĩgirĩtie muhe gĩtĩo? Niĩ ndĩ mwathi wanyu-rĩ. Mwagĩte kũhe gĩtĩo nĩkĩ? Inyuĩ nĩ gũthũra mũthũire. No inyuĩ mũragia atĩrĩ. Tũgũthũire atĩa? Mũgwanja. Mũnjagĩire gĩtĩo na ũndũ wa kũrutaga irio itarĩ kĩene kĩgongona-inĩ gĩakwa. Mwarĩkia gwĩka ũguo mũgacoka mũkoria atĩrĩ. Twagĩte gũkũhe gĩtĩo atĩa? Rĩu nĩ ngũmwĩra. Rĩu twĩre. Nĩ na ũndũ wa kũnyarara kĩgongona gĩakwa. Mũtionaga arĩ ũru rĩrĩa mũraruta igongona rĩa nyamũ ndumumu, ndwaru ona kana igũthua. Mũngĩhe barũthi wanyu nyamũ ta icio-rĩ, no akene. Mũgwĩciria no amũtuge. Verse 9. Rĩu-rĩ, inyuĩ athĩnjĩri Ngai ta gĩkĩrei Reke twambe tũkinyie hau pastor. Martin kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ. Atĩ Ngai kũrĩ ikĩro iria etwĩkĩrĩire twĩ ciana ciake. Na arauga atĩ niĩ ndĩ Ngai-rĩ, nĩ kũrĩ gĩtĩo kĩrĩa mbatiĩ kũheo nĩ andũ. No ndacũthĩrĩria ngakora gĩtĩo kĩu gĩtironekana. Akauga ngombo-rĩ nĩ itĩaga arĩa maciandĩkĩte. Ona andũ arĩa angĩ othe marutaga wĩra nĩ marĩ mũndũ ũrĩa matĩaga ta mũnene wao. Akoria angĩkorwo ndĩ Ngai mĩtũrĩre-inĩ yanyu-rĩ, gĩtĩo gĩakwa kĩha. Niĩ Ngai gĩtĩo gĩakwa kĩha. Agĩcokia na gũtirĩ kĩndũ kĩruta Ngai agĩcokia. Atĩ acũthĩrĩria maica ma andũ ake-rĩ, arora andũ arĩa atanyaga mageka maũndũ manene-rĩ, matirakinyanĩra ikĩro-inĩ cia gwĩka ũrĩa Ngai arenda. Akauga angĩkorwo ndĩkĩrĩ baba kũrĩ inyuĩ-rĩ, gĩkũ gĩtĩo gĩakwa ta mũciari.
na akauga atiriri athĩnjĩri Ngai nĩ mũnyararithĩtie tondũ nĩ mũtũmĩte kũgie kana gũkarehagwo indo iria citangĩtĩkĩrĩka, ona korwo mwacioya mũitwarĩre gavana wanyu ona kana itwarĩrwo barothi wanyu ndangĩtuĩka wa gũciĩtĩkĩra. Kanitha wa Ngai ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ ngwenda gũthomithia na njugi atĩrĩrĩ, Ngai ekagĩrwo maũndũ na ikĩro. Tigagai kũhũthĩrĩria gwĩkĩra Ngai maũndũ, tiga kuoya maũndũ ma Ngai na njĩra hũthũ, tondũ nĩ kũrĩ ikĩro iria Ngai akoragwo aigĩte na etagĩra ikĩro icio tũcikĩrie. Nĩ kũrĩ andũ monaga tarĩ kũrogwo marogirwo, nĩ kũrĩ andũ monaga tarĩ gũthũkio mathũkĩtio, no mũndũ ũyũ kĩrĩa atekĩte ndakinyanĩrĩte kana ndakinyanagĩra gũkinya ikĩro-inĩ iria Ngai amũigĩire. Agakorwo nĩ ahĩmbĩirie maũndũ maingĩ mũno, nĩ ageragera njĩra nyingĩ mũno, no gĩkĩro kĩrĩa Ngai akũigĩire ndũrĩ wahota gũkĩhingia. Na nĩ ngwenda mũtungatĩri nĩgetha ahote gũteng'era thĩinĩ wa Hagai 1:2. Nĩ kũrĩ ikĩro iria Ngai arakeria andũ ake, na nĩ kũrĩ ikĩro iria etagĩrĩra ithuĩ atĩ nĩ tũgũkĩra tũgĩthiĩ gwĩka maũndũ make. Kwĩna andũ mũrathimĩtwo mũtuĩke kĩrathimo, kwĩna andũ mũigĩtwo haha nĩgetha mũkambararia andũ arĩa angĩ. Ndaigua Martin Wanjeni atauga ĩkĩra rũgambi onawe ũtuĩke kĩrathimo kũrĩ niĩ, tondũ ikĩro nĩ gũkĩrwo ikĩranagio. Na nĩ kũrĩ na andũ ũtukũ wa ũmũthĩ tondũ Ngai nĩ akũmũkĩria ikĩro, na inyuĩ rũgamai mwĩke ikĩro kana mũkinyanĩre ikĩro-inĩ iria Ngai amũigĩire kana iria aratanya tũkinyĩre. Nyonaga atĩrĩrĩ Mr. Martin, yes, maita maingĩ kanitha to ithuĩ tũkĩrĩa tungatĩri na nĩ kũhothagwo every Sunday. Mbeca cia kanitha nĩ itaragwo mathaa maingĩ mũno, na itaragwo mathaa maingĩ ti tondũ wa kũingĩha, tondũ arĩa macirutaga macikũnjaga atĩ mbeca ĩno nĩ gĩgatambũrũkio ĩtuĩke nĩ kũhũthĩka. Mbia nyingĩ cia bũrũri wa Kenya ithũkagĩra kanitha, no ti nyingĩ cia iria ũkoraga ikũrĩte igakũra biũ, ikũraga nĩ ũrĩa ciambaga kũhihinyĩrwo rungu, tondũ andũ matiũĩ ikĩro cia Ngai. Ona magĩthiĩ gũtwara indo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai matwaraga macihihinyĩte, matwaraga moragĩte, tondũ mũndũ ũyũ ndangĩoya mbeca amĩkũmbakũmbanie atwarĩre mũndũ wa kĩbanda ĩkũmbakũmbania mwĩre ndaka kũgũra ĩhana ũũ, ndangĩmĩnengere makanga. No kwa Ngai nĩ amĩtwaraga tondũ ndoĩ ikĩro cia Ngai ikinyĩte kũ. Amehihinyĩte, amĩũragagĩra mũhuko, reke itwara mũhothi akamenyitĩra rungu akahihinya, ĩgĩkinya harĩa mbere ndĩrĩ muoyo. Reke ndĩmwĩre Ngai arutagĩrwo magongona me muoyo. Gĩkĩro kĩa Ngai witũ kĩ igũrũ mũno, fedha na thahabu nĩ ciake, we na indo ciaku mũrĩ Ngai. Ĩtĩkĩra gũtungatĩra Ngai kũringana na gĩkĩro kĩrĩa Ngai agũkĩrĩtie. Hena inegene Ngai enarĩo nĩ ũndũ wa gĩkĩro kĩrĩa tũigĩte. Tũthomere Pastor verse 2. Hagai 1:2. Mwathani mwene hinya wothe ekuga atĩrĩ. Na mũnyiti atĩ Mwathani nĩ mwene hinya wothe, ũguo ti kũnyihanyihĩrwo anyihanyihĩirwo. Ekuga atĩrĩrĩ, andũ aya maroiga atĩ ihinda rĩa gwaka hekaru rĩngĩ rĩtirĩ rĩrakinya. Andũ aya marauga ihinda rĩa gwaka hekaru hĩndĩ ĩngĩ rĩtirĩ rĩrakinya. Nĩo marauga. Hĩndĩ ĩyo Mwathani akĩarĩria andũ ahũthĩrĩte mũnabii Hagai akĩmera atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩgũtũma inyuĩ ene mũikare nyũmba cianyu iria mwakĩte wega? Nĩkĩ kĩngĩtũma inyuĩ mũikaraga nyũmba cianyu mwakĩte wega? Nyamũ biũ. Nyamũ biũ. Taru kwa Martin nĩ ngerega kũ imagine ona okorwo ndirĩ ndagĩthiĩ ngake imagine rĩngĩ TV ĩigana mũndũ, ka imagine gĩtĩ kĩhana ta gĩtanda, tondũ kũringana harĩa rĩtwa rĩake rĩkĩrĩ kũrĩ ikĩro iria njũĩ Ngai amũkĩrĩtie, na ũguo nĩguo gũkĩrĩ. Ngai agakĩũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma mũikarage nyũmba cianyu njega na mũikarage kwanyu gwĩ gũthaka mũno no mwoka kĩgongona-inĩ gĩake nyũmba yake nĩ kũgwa ĩragwa, mwagaga gwĩciria ũhoro wa ikĩro cia wĩra wa Ngai nĩkĩ? Thoma mũtungatĩri. O rĩrĩa hekaru yakwa ĩrĩ o kĩgĩgĩ. Kiugo kĩu nĩ kĩritũ mũno, atĩ nyũmba cianyu nĩ njega mũno, harĩa tũthiaga gũturia maruto heo mirioni cia mbeca, harĩa twetagĩrĩra tũgatuĩkĩra millionaires. Ngai arauga nyũmba yake amĩcũthĩrĩria na acũthĩrĩria nyũmba citũ, onaga nyũmba yake ĩtariĩ ta kĩgĩgĩ. Kĩgĩgĩ nĩ kĩnyamũ gĩtiganĩrie, nĩ kĩnyamũ gĩtarũmbũyanagio nakĩo, gĩũkaga gũthambio oro Saturday nĩgetha gĩkahũthĩka Sunday, nĩgetha andũ arĩa magoka magĩũke marathimwo. Ndoka kwanĩrĩra njugi atĩrĩrĩ, Ngai nĩ arĩ ikĩro cia igũrũ mũno, Ngai nĩ mũnene mũno, na nĩ abatiĩ gwĩkĩrĩrwo, na nĩ tũbatiĩ kwĩheana kũruta wĩra wa Ngai na ikĩro iria aigĩte, tondũ nĩ kũrĩ standard cia Ngai
nĩ mũnene mũno agakiuga nyũmba yake hana kĩgĩgĩ Mũhari wa ithano kaĩ mũtarona ũrĩa mũrekwo kaĩ mũtarona ũrĩa mũrekwo mũhandaga nyingĩ ta thikĩrĩriai hathara ya mũndũ kwaga gũtũngana na ikĩro cia Ngai rĩ mũhandaga nyingĩ mũkagetha tũnini no kũgetha mũgethaga tũnini mũrĩaga na mũtiganagia ta rĩu gũtirĩ biacara hingũre ta ya mĩkawa tũrareherwo ingĩ nginya ciĩtagwo pizza ciĩ heu tũgatinda gũkũ barabara handũ hothe ũragerera nĩ irio ciĩkuo andũ mararĩa no matiraiganĩra nĩkĩ kĩragitũma mũnyuaga na mũtinyotokaga mwĩhumbaga nguo mũkehumba nguo na gũtirĩ wũiguaga ũrugarĩ no ũrugarĩ mũkoranwo naguo mĩrimũ ĩkamũhethana kũ na njĩra ciothe arĩa maheagwo mĩcara na arĩa mandĩkĩtwo maheagwo mĩcara mamĩkagĩra mĩhuko ĩrĩ na mahoro mekĩra mĩhuko yao ĩna mahoro reke pastor ndarĩrie kwĩna ikĩro iria Ngai aigĩte atĩ ambai mũrore ona nyũmba yake o ta ũrĩa mũroraga nyũmba cianyu nĩ gũthaka mũno ũngĩrora nyũmba yaku na wĩcirie mĩthambagia maita maigana na wĩyũrie kanitha yanyu ĩthambagio maita maigana nĩ ũkuona kĩrĩa kĩratũma Ngai auge nyũmba yake ĩhana kĩgĩgĩ agakiuga atĩrĩrĩ kaĩ inyuĩ mũtangĩkĩrora muone mũhandaga nyingĩ no mũkagetha tũnini maica maku matiratwarana na kĩrĩa wahandire mwĩkĩraga nguo nyingĩ no mũtiguaga ũrugarĩ mwagaga gwĩciria nĩkĩ kĩratũma maũndũ maya mekĩke nĩkĩ akauga nĩ megwĩkĩka tondũ ikĩro iria njigĩte cia ũthingu wakwa na ikĩro iria njigĩte cia irathimo ciakwa rĩ nĩ mũcirekereirie no tukua mũthĩ mwĩroreri wa Kameme ndoka gũkwarahũra o hĩndĩ ĩngĩ njugi atĩrĩrĩ rekei tũcokerere ikĩro cia Ngai ũtheru-inĩ wa Ngai wega-inĩ wa Ngai barabara ya gwake nĩ ya thahabu reke ona igongona citũ itũke atĩ nĩ ciambatĩra ikĩro na nĩ ciatwarana na wendi wa Ngai na mwaruta wĩra wa Ngai nake Ngai nĩ akũruta wĩra wanyu ndũrĩ hĩndĩ ũngĩkwĩka atĩ nĩ ũtũnganaga na ikĩro cia wĩra wa Ngai na nĩ ũtungatagĩra Ngai ũcoke ũtungatĩre mĩrimũ ndũngĩtungatĩra Ngai ũtungatĩre thũ ciaku ta rĩu ndĩrona gũkũ social media kũrĩa andũ marageria kũruma arĩa angĩ o ũrĩa mararumana ũkoraga andũ a Ngai nĩ kwambatĩra marambatĩra mĩaka ĩngĩ ĩtano ĩroka makageria kwĩhũgũra gũtwetha nĩ makaga andũ acio Ngai tondũ mũndũ ũratungatĩra Ngai na mũndũ wa inegene gũtirĩ mũthenya magatwarana reke tũthiĩ na mbere na kũgoca Ngai tondũ kĩgoco nĩ irio cia Ngai Ngai arĩa ahũna atigagĩrĩra arĩa maranegena matigagĩrĩrwo no kũnegena maranegena na arĩa maragoca tondũ mekĩro-inĩ cia Ngai mathiaga na mbere na kwambatĩra meterera tũrware atĩ tũkome twĩ haha kũiga ikĩro cia Ngai tarĩu Ngai akenete mũno nĩ kĩgoco tondũ nĩ agocwo nĩ arĩa ithuĩ tũgĩũka gũkũ nĩ tũkũrĩte Martin Ngai amũteithagie mũno nĩ tondũ wa kũiga gĩkĩro gĩa kĩgoco igũrũ na mũtũrie maguta mau reke wĩra wa Ngai ũtũre ũrurumũkaga gũkũ reke gĩthima gĩkĩ gĩtikanahwe reke ikĩro iria Ngai aheanĩte cia kũgocwo mũthiĩ na mbere na gũciĩkĩra igũrũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũtungatĩri vaci wengĩ nĩ rĩkũ verse 7 kaĩ mũtareyũria mũrekwo ũguo nĩkĩ igwe mũraga kwĩyũria mũrekwo ũguo nĩkĩ warora mwana akinya form 2 akagera ihu cukuru akanyua ndawa wakinyia mbeca cigana bengi ukambia kwĩrwo anga wĩna mĩrimũ ĩrĩkũ Ngai aroria atĩrĩrĩ mũraga gwĩciria maũndũ maya marekĩka ũguo nĩkĩ gĩtũmire harambĩ cia cancer cingĩhĩo ũũ nĩkĩ gĩtũmire maharambĩ cia mĩrimũ na ngurubu cia mĩrimũ cingĩhĩo ũũ arakiuga thĩna nĩ nyũmba yake andũ nĩ marekereirie nyũmba ya Ngai andũ nĩ matuire nyũmba ya Ngai kĩgĩgĩ mateng'eraga kuo mena thĩna matithiaga kuo kũgoca tondũ twagĩrĩire kũrũrũngana ũguo twoka haha tũgoce Ngai atwarĩrie tondũ gĩikaro-inĩ gĩkĩ thikũ ici andũ aingĩ marathiĩ kwa Ngai nĩ mathĩna marĩa menamo marateng'erania na ndungata iria marĩ igwata rĩ ciraruruma gũkĩra iria ingĩ tondũ andũ nĩ mehereirie ikĩro cia Ngai ndoka gũgũthaitha tondũ wombirwo ũrutaga wĩra ndukũ 6 ndukũ ya 7 ũkagoce Ngai ũmenyage rita rĩmwe mũthenya ũmwe he wiki nĩ ũbatiĩ gũthiĩ kwambatĩria gĩkĩro gĩa gũthaitha Ngai atĩ mũraga kwĩyũria nĩkĩ mĩhuko yaku nĩkĩ mbeca irathiĩ kũ nĩkĩ wambĩrĩria wĩra ndũrathiĩ na mbere nĩkĩ wambĩrĩria nyũmba ndĩrĩkaga nĩkĩ wambĩrĩria wega waku ũrendaga ũrĩkagia ũru ũrĩkagĩrĩra ũru nĩkĩ twĩna irĩtu mena hips njega ũguo mũirĩtu ahana ngita ũguo ũrĩa ahana ũguo ombĩtwo ũguo nĩkĩ kĩratũma tũtirahika nĩkĩ kĩratũma andũ matiratuĩkania nyũmba ya Ngai ĩhana kĩgĩgĩ mũndũ ũcio harĩa akoragwo
ni arabatara gwiciria muno horo wa gutungatira Ngai tondu kirathimo kiingi kiria Ngai angikuhe kiumanaga na gutungata ndungirehwo utarutite wira ndungirehwo aiko ndrokaga rokaga ikwa Ngai twambatabaterie ikiro ciake mandiko mauga thiini wa ibuku ria Mathayo 15 mweri wa 8 ati andu aya manyendete na miromo no ngoro ciao ciekuraya nani ni ndirathaitha Ngai muno tuku umuthi twambaterie ikiro citu tutigatuike twendete Ngai na miromo no ngoro citu kuraihu nake rekei tucokerere Ngai nake Ngai ni agutucokerera rekei tukuhiririe Ngai mihuko itu ni gutumika ndugucoka mbeca warihwo uratuma gicagi-ini mirimo uratuma ni undu wa mathire uratuma ni undu wa macira mihuko itu ni gutumika twakinyanirie ikiro-ini cia Ngai thiini wa ritwa ria Jesu urotuteithia verse 8 no kamaririkane ibuku Hagai 1 turathoma Hagai 1 muhari wa 8 atiriri thie irima-ini muteme miti riu muteme miti muke mwake hekaru yakwa ringi muke mwake ringi tondu ino ya mbere ndaramienda muke mwake ringi niguo ngene nigetha Ngai akene na thathaio ta uria njagiriirwo ni guthathaio na thathaio ta uria njagiriire ni guthathaio ni kuri na andu matini makoina rwimbo rweru tondu ni twamenya Ngai witu ni wa ikiro cia iguru ri ni tuguthathaia Ngai ta uria agiriire ni guthathaio ni tukugoca Ngai ta uria agiriire ni guthathaio arakiuga atiriri thie irima-ini muthie mugatue miti uguo ni kuga umithio wa wira wa moko maku ni ukuoneka tondu miti iria tugutua yumana na kuria turutaga wira na kuria Ngai aheanagira mbia na ni ibuku ria uga riu miti ni kuonekana ya guthii gwakira Ngai kigongona na ni kuri na andu me haha ni tondu wa uria magutungata Ngai ni makwambia kwambata irima-ini maharuke na miti iria yagiriire na nigetha makire Jehova kigongona athathaio ta uria agiriire uguo ni kuga ni kuri uria Ngai agiriire guthathaio na ni kuri uria tweciragia kumuthathaia Ngai tuteithie kumenya umenyage Ngai arenda atia hindi raigwite thiite andu gukinwo kwira andu abai mutige andu marainira Ngai u mera rugamai muraina ta muraturwo maraina tari guturwo muraturwo andu haratura akiuga Ngai na maguru akuhete tondu ndaramenya ikiro cia nu arainira korwo no umenye nu urainira no menye gwake kuhana atia no menye we wi wake ndungirikirio kugoca Ngai ndungirikirio gutungatira Ngai ndungirikirio gwika wega ndungirikirio koina rwimbo ta rurainwo haha korwo wamenya mwiri ucio wina guno wake ni hekaru yake na no eke uria wothe angienda we mwene ndungirikirio abatabatiria ikiro cia Ngai abatabatiria ikiro o uguo muretha irathimo abatabatia gikiro gia kugocithia ritwa ria Mwathani tumwiga handu iguru uguo mandiko mauga hindi ria ambarario ugoci wake wathi iguru nacio irathimo ciake na wega wake ciukaga guku thi kiria kiratuma twage wega wa Ngai ndarambarario we ure yambararia mwene kagura makari maingi ugeka maundu kariganirwo ni Ngai ugathoma biu he mundu wainiria akiuga ndakaire ni ugithiaga ati hindi ria ndai na thina ngimwitaga Ngai wa no riria ru ndaninirwo mathina mau ngiriganirwo ni Ngai ririkanaga Ngai hau niho Ngai arakarire ri na niho arecokeria ati ni ahe Adamu matunda no riria ritwo ndakari nirio arire makiria kiria Ngai akurete ndukari nikio andu mararia makiria werwo tungatira Ngai na kina kiu nikio andu maigua gicama gukira kiria kingi abatabatiria ikiro cia gutungatira Ngai reke tutiga gutura level emwe ni ndonaga marimwe gwitu gicagi tugithaka na ciana iria ingi ukona kana nigoka kero kaingire nyumba gakaria tungi tutigwo nja na ringi no kana kamwe gagucerete kwanyu twaturaga tureragwo na undu tutakahota gutwika atana no umuthi ni tondu wa Ngai Ngai agatuiguira tha to akabatabatiria ikiro citu matini wa Janet utigwo wari kiambiriria riu ni tha cia Ngai kuoete na we woyo ni tha cia Ngai ngakena to riu ni ndirona uria riu turainira Ngai ngamenya mundu uyo ne murathime ndariganirwo ni kuri Ngai mundu uyo ne murathime ni ahota guthithi na akainira ritwa ria Ngai ni tondu wa kwambariria gikiro giaku kia gutungata Ngai ri nayo cuba yaku ya maguta igutura iguru rekei twambatirie Ngai twambatirie ikiro cia Ngai rekei tumwambatirie thiini wa ritwa ria Jesu tondu nginya nwaiguaga ni undu wa kurakara mihuko itu igaturika Ngai mirimu ikaingiha
tondu ungiaga gutungatira Ngai utungatagira thu na thu ni mirimu thu ni mathina ma mucie thu ni mathina ma wira ekaba utungatire Ngai na kwenda gwaku ukagaya muoyo na kirathimo gukira kurekererio moko-ini ma thu ciaku thiini wa ritwa ria Jesu. He murini ngwenda kurikia niguo Martin unjitikirie Thama 25 verse 1 verse 2 tuthie nigetha tugie na ihinda ria kugoca Ngai wega thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani atuteithie kwambatiria ikiro ciake utukwa muthenya wa muthi mwiroreri ni wikaga maundu maingi muno no wiyurie mathaa ma Ngai makome maigana hari we andu aingi nginya ni maraturwo ni Facebook na WhatsApp na guo kwenda gukwira umurie atiriri kirikaniro athomaga ri athomete maita maigana wiki ino na ge thimu-ini na Facebook ri aigagira maita 200 muthenya umwe na agakora mabishopu na akamokirira muno no arakirora comment iria ina comment nyingi gikauga ate kirikaniro tutikaigire hau tuthie hau ati thama cigana Thama 25 kwanjiriria muhari wa keri ariria andu a Isiraeli umere mahothere ira andu a Isiraeli Ngai akauga andu merwo mahothere ni mahothe ona thaa ici ni ukumahe namba ni kumera mahothe ni mahothe ariria andu a Isiraeli umere mahothe nawe wamukire kiria giothe mundu o wothe ekuigua na ngoro yake akienda kuhothera nawe wamukire kiria giothe ukuigua na ngoro ate mundu ni enda kuhotha tito wa bethi uhothe hotha nigetha maundu magire nayo mihothi iria ukwamukira kuma kuri onie nayo mihothi iria ani wa Lawrence ukwamukira kuma kuri ndungata cia Ngai ni thahabu fedha icango gatani iria njega guoya wa rangi wa bururu iko kwa muke indo nyingi atia njega atiriri tabotari indo icio gatani ni tutiranyita na wakiki na wakiki wa Gaikoni iko ndo kwagira indo iria mundu cia kwamukira ni take pastor tututhomere na ihenya verse 4 gatani iria njega ambiriria twambie oro niki na ki na verse 3 nayo mihothi iria ukwamukira kuma kuri oni mihothi iria kwamukira kuma kuri oni thahabu fedha icango ni brass gatani iria njega guoya wa rangi wa bururu pastor Kiongo wa papo na mutune na nguo ithondeketwo na guoya wa mburi kinya mburi hau kinya guoya wa mburi na njũa cia ndũrũme itoboketio rangi-inĩ igatunĩha njũa iria njega tigana kio twahota guthoma muhothi nginya gukie ngwire aikorwo mekwamukira mwago mwega uguo riu ri Ngai arotura ni cia riri ni indo iria Ngai angerutirwo tondu ni muthingu ni mutheru na ni mwega arutirwo nginya thahabu nginya gatani karangi wa papo thank you mutumici thank you so much ni kone ni kumuhurira ruhi ndungata ya Ngai kumuhurira ruhi ucoke utanaria ciugo igire kana ithu mahe namba ya thimu namba yakwa ya thimu na tumahoere riu na riu tukohera nginya muhothi na moye muhothi thiini wa ritwa ria Jesu namba yakwa ya thimu ni 0724 815 841 Shokera 0724815841 utai muhothi igukorwo James Wamwea akoe murathime tuhoere ndaike imwe nigetha joene na wina turugeitha Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu ni twagucokeria ngatho tukwo muthe ni toni twari ohoro wa ikiro ciaku wi Ngai munene muno muthingu na mwihokeku thino yothe ni yaku na riu ni watwaririe na kiugo giaku ona ni warikire na gutwira ati ni tukuruta thahabu turute gatani turute nguo cia magarurira na twike maundu manene tondu wa gugutungata ni undu wa uthingu waku na utheru waku ndarathima andu aku othe na ndahoya kiugo giaku kia umuthi gitwike uteithio kurio makiambiriria ikiro ciao ri nao marathime thiini wa ritwa ria Ngai
Mũriũ na Roho Mũtheru twana twacokia ngatho. Thank you. Amen. Wagacoka kĩganjo kĩmangeithĩrie. Nĩngũmageithia mũno. Twacokia ngatho. Asante sana. Nĩ wakiugo kĩega. Ona gũtũrehera mũhunjia mwega. Thank you. Ũrathoma Biblia wega. Asante sana. Shalom. Amen. Thank you very much. Asante sana na ndũkariganĩrwo tũkĩrĩkia tabarĩra ĩno twĩna ithagumia Pastor Ann Lawrence nake ndakĩrĩ haha nĩgetha arĩkĩrĩrie ũhoro ũyũ au na wega tumagare na ithuĩ tũgacemania hĩndĩ wengĩ. Baby number ya wina wa kerĩ nĩ 919155. Account nĩ K na nĩgagũkombora ciringi 300 na bonus ya andũ 20 o mũndũ 2020. Ndĩramenyithio wina wa kerĩ nĩ arĩkĩtie kwamũkĩra mbia na njikĩria na haha ũguo nĩgetha ndĩmũtangathe na ĩkorwo era-inĩ njanarĩrie nake nĩgetha twambe matuka-inĩ hanini. James Wambugu niwe mũhotani witũ wa ciringi 300. James Wambugu na James Wambugu aekwera-inĩ ndũkĩnjikĩria na haha my director James Wambugu wĩ mwega? Iyo nĩ mwega biũ Wambugu. Niĩ njĩtagwo Martin wa Janet, wĩ mwena ũrĩkũ? Niĩ ndĩ mwena wa Ngong'u Kĩthiko. Nĩ harĩ ũndũ weka thĩinĩ wa kesha ĩno ya Kameme? Nĩ ndirĩ kaũndũ ndakorwo ndeka rĩu. Nĩ ũraria wega. Watũma maita maigana? Ndagũtha o maita mekũhinga matatũ. Nĩ ũrĩ mũtumia? Ngai na twana tũingĩ. We ũkĩrĩ mũrathime ĩtoo ciana itigĩtaragwo. Rĩu uga 100? 100. Merĩ? 200. Matatũ? Mangĩ 3. Icio nĩ ciaku twakũnengereria thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno, wĩtĩkĩre mũrathime. Niĩ ndigĩkenete Martin mũno. Na ũkorwo wĩ mũndũ mũrathime we? Na ndakwĩra ndĩ mũrathime tondũ rĩrĩ. O rĩrĩ ngũhingũra gakuburi ona itakĩambĩte kũmĩhingũra. Ngai oka o rĩmwe wa karinga. Gĩikare o hau Kameme. Ngwĩnyitĩrĩra o hau hiria. Ndũkagerie gũthenga hau. Ona ndingĩtĩkĩra. Asante sana. Thank you. Ndũrathimwo nawe mũno. Ndakena my brother. Nani ndikĩrĩte. Haya, rĩu ndatigwo na mũhotani ũmwe peke yake na andũ 20. Ithaa rĩrĩ rĩa thaa 6 nginya thaa 7 ndatigwo na mũhotani ũmwe na andũ 20. Baby number 919155. Account nĩ K. Ũgatũma ciringi 99. Niĩ na nĩ Martin wa Janet weterere ngũhũrĩre thimũ o toguo ndahũrĩra James. Geria mũnyaka tũkĩrũga ithaa rĩrĩ kana ũguo twambe tũthiĩ break wa ndagĩka 1-2 tũcokererie na mwago wa kĩgoco tũcoke tũingĩrie Pastor Ann Lawrence nake atũrĩkĩrie tabarĩra ya kĩgoco Friday. Twende. Kameme TV. To get news as it happens on your phone, subscribe to 20538 for only 6 shillings. Wale watu leo wanapata misaada ni watu wa kijiji inaitwa Mji wa Huruma, kijiji inaitwa Githogoro. We have been with Lotto here. They were able to feed 1,000 people from Githogoro slum. Nimepata sikukuu yenye naenda kukula na familia yangu. Shukrani sana kwa kutukumbuka. Asante sana Lotto Foundation. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Hey,
Aria moiri tole ku Jehova niwe mari hokaga. Ni tondu we dutiganagiria othe aria makumathaga. Itanagira na niye PK Karite na niye Frank the DJ. Omuthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 3 cia rũcinĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhũrania kũmatha Ngai. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no ũgĩe nĩ kũhutia mũndũ, thigino ya mũndũ. Kũmenyeka thĩna wa higo tigekuo. Andũ makoragwo mena perception ati TB nĩ gĩkorora. TB hatirĩ kĩga gĩtangĩhutia nĩ TB. Tanuka irio icio wega ũtanameria. Tiga mũkoroko. Tafuna chakula. Nĩ kũrĩ mũrimũ wĩtagwo broken heart syndrome. Hala andũ arĩa mena cancer ya mahũri 85% nĩ ũndũ wa thigara. To nginya rĩrĩa ũrwarire waigwo gĩtanda-inĩ. No ũke for prevention. Right. It's better than cure. Nĩkĩo tuga andũ nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩmenya magĩthiaga check up even at least once a year wathiĩ check up karorwo. Nĩ tũkwaria ũhoro ũngĩrigitwo atĩa, ũngĩteithĩkĩra ha. Nĩ ũndũ wa kũramata ũgima mwega wa mwĩrĩ, nyitanagĩra naniĩ wa Gĩcũa Kariuki mũthenya wa Kiumia thinacara nginyagia thaa 1 cia hwaĩ-inĩ haha thĩinĩ wa tabarĩra ya Riri na Ũgima Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. O muthenya na ikereka ria ruhia kundu kuingi muno nginya gukoretwo kuna ng'aragu muno ni nguona thirikari icirie uhoro wa mwananchi wa kawaida no ni matiga utuheni uhoro wa mutu. Mateta mao ni kuri atongoria thutha wa kurutana kuhingia kihoto kiao gia kumacagura mamarugamirire. Twakirikirie uhoro wa githurano turenda tuone mibango na mikakati yanyu iria mwikirite. Morito ma muingi no wagiriirwo ni kumakua. Tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kasi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera una magweterera nginyari. President na thirikari iria mwithiini wayo irenda gukorwo kiri na opposition. Githurano gia thirari no uthondeke kindu gitagwo post election coalition. Rekei andu matige gwitigira opposition. Nyitanira na ithuĩ o muthenya wa Jumatatu thaa 1:30 nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Thirikari nĩ ikoretwo ina kambuni cirathiĩ hathara. Thirikari ti haru tondu tutire turaigua civil servants magite mishara. Tukigariũra ikabo cia kĩũteti na maũndũ mangĩ matiganĩte. Marathethũkĩra thirikari na ihinda rĩrĩ inini ũguo ĩkoretwo wathani. Ndũkũbatara gũikarania na mũndũ ihinda inene nĩgetha ũmũmenye. Thirikari cia counties nĩcio kĩndũ kĩrĩa kĩambĩte kũfail andũ aitũ. Tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Bye.
nĩ hega Ngai waheanire. Nĩ Ngai waheanire rwĩmbo. No ngĩera ũgoco gĩthemba kĩu. Yes. Hena mũndũ waiga rwĩmbo rũu rwa waihũria wĩkĩre. Yes. Rwa mwaka mũno etagwo Apostle PK Mbogua kuma kũrĩa Karura. Rwĩmbo rwa Tito wa Mbethi kana rwa Pastor Tito wa Mbethi. Yes. Ũgũthi kũrĩa nenda-inĩ cio kinyanĩria rĩ. YouTube. Na kũrĩa YouTube search Tito. Search Tito wa Mbethi kũu. Yes. Nĩ ũkũrona rwĩmbo rũu wega rwĩtagwo kĩrathimo gĩakwa nĩ gĩkinyu. Nĩ gĩkinyu tiga kũigua ũru kĩrathimo. Yes. Kenera kĩrathimo gĩakwa. Kabisa. Nĩ tondũ ũmũthĩ nĩ niĩ ndĩ haha. Na rũciũ nĩwe. Akĩrĩgu. Tiga kũigua ũiru. Ũrakĩigua nĩ. Ũkĩheanaga mawaitha. Tiga kũndara we. Gũtuĩka mũtarani. Reke ngwĩre. Ũragĩtara mũndũ atĩa? Andũ mehete kĩbeni. Reke mũtũngi wa mũndũ waihũra rĩ. We nĩwe next. We tiwe next. No waigua ũiru. Mũthũngi waku no kũrũgwo. Ningĩ waku no kono wa buru witũ nĩ wa red. Ĩni. Ningĩ ũndũ ũngĩ nĩ atĩ no tũthiĩ raini-inĩ nawe. Ũkorwo mũtũngi waku nĩwe ũtũrĩkĩtie. Na ningĩ ũiru ndũngĩgiria mũtũngi waku ihũre maĩ. Exactly. Ona maũndũ marĩa ũkoragwo namo ma bitterness. Yes. Marakara. Etera mũtũngi waku. We mũtũngi waku ũtũraga thutha. Ũragia arĩa me mbere yakwa mathire mbere-inĩ yakwa atĩa. Kaũtangĩtherũka maũndũ mega. We hĩndĩ ciothe wonaga ũru. No ũru. No wetagĩrĩra atĩ gũkagĩa kĩrathimo. Andũ aigire atĩrĩ hĩndĩ ĩngĩ. Kwĩ mũndũ ũkagĩa thita. Twara. Nĩ tondũ wa kwarĩrĩria ndungata cia Ngai. Producer ũrahutia maiki yakwa hau igathiĩ thĩ. O ũrĩa ũrachati ũkaruma ndungata cia Ngai. Kara kau Ngai agekĩre thita. Nene thita nĩ andũ mekũgĩa. Ũhutagia na kĩgokoro ũthimũ. Thita nĩ tondũ wa ũiru. Andũ mekũmĩgĩa biũ. Kũrigia. Na nĩ kũrigia. Kĩrigia. Ta kĩa mũndũ wĩtagwo Sofinga wa Viviana. Haya, nĩ ithaa rĩa ithagumia rĩa kũrĩkĩrĩria tabarĩra ĩno ngona Pastor Annie Lawrence eharĩrĩirie mũno nĩgetha akorwo akĩrĩkia na ithagumia. Na mapilili. Na ena mapilili ma akorino. Yes. Ũyũ ehumbaga gĩkorino. Ũmũthĩ no harĩa kĩremba na gako ka ũthingu kena thahabu. Ũmũthĩ ndanoka na gako. Na mũcibi mwega. Gako gatikĩrĩ hake na mũcibi no wa ngoikoni. No wa ngoikoni. Na wa kiki. Gako ke haha igũrũ nĩ gathambia wega gagacaina. Nĩguo hana. Na nĩ mũini witũ twendete. Kabisa. Nĩ mũtangathi witũ twana mũigua kũndũ na kũndũ. Yes. Na twanaruta wĩra na madam ĩno. Kũndũ we mĩaka ndaikarirwo mĩaka karũndo. Mĩaka ĩgũthi mũgwanja. Ndarĩ hau-inĩ. Ũcoke ũke ũndare haha. Ndũngĩhota. We. Tiumĩte haha. Ningĩ rĩ. Tiumĩte kũraihu. Herode ona angĩkorwo nĩ arethana na gakengeri. Nĩ gekĩrirwo rami harĩa aikirio. Wĩra nĩ mũnogere. Ũnambĩrĩria haha. Wewe. Shuka sana. Haya. Atĩ rwĩmbo waga kũina rwathiĩ rĩ. Kanjia gũkĩrĩra arĩa maratwara ciao mbere. Ngĩthama tũtigĩra ndeto icio hau. Tondũ nĩ ithaa rĩa kũrĩkia ĩ. Okay. Na nĩ rĩega. Haya, ndĩrenda gũkũririkania ndagĩka icio itigarĩte ndagĩka 20 nĩ ngũheana ngiri 300 tageria mũnyaka gwĩ paybill number ya 919155. Ndagĩka icio itigarĩte ndagĩka 20 rĩ cia ithagumia rĩ. Gotangĩgeria mũnyaka gwĩ paybill number ya 919155 nĩgetha tũkiuga tũinĩkĩrĩrie ithaa rĩrĩ ũkorwo ũkĩamũkĩra ngiri 300 oho bonus ya ngiri 2020 akorwo nĩ ũtigĩtie mbeca thimũ-inĩ yaku na akorwo ndũ ũrageria mũnyaka nĩ ithaa rĩa kũgeria mũnyaka ũguo harakisha kũgeria mũnyaka nĩgetha ũkorwo ũkĩamũkĩra ciringi ngiri 300. Asante sana arĩa me mĩtambo-inĩ kũrĩa nenda-inĩ ndĩrona tũrĩ na andũ matwĩrorera kũu nginya mathaa maya. Ngai marathima na meke maũndũ mega ona ma kĩrathimo na ngagĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa hamwe na ithuĩ we nginya thaa ici nginya ciĩhande thaa 7 ndũkĩrĩ hamwe na ithuĩ na ngũririkanie ona andũ 10 ithaa rĩrĩ nĩ ndĩramahe o mũndũ credit ya ciringi ngiri 1 andũ 10 tageria mũnyaka ũyũ wa gwĩkĩra credit rwĩmbo rwa Martin wa Janet rwĩmbo rwĩtagwo ngakorwo na ihinda rĩega tukiaranĩria na Jesu ahe muoyo na jikare handũ hega nĩ tondũ gwakwa ũkĩgemetio rwĩmbo rũrũ rĩ andũ maigue tu thimũ yaku ĩkĩrũina nĩgetha arata makĩiguaga ona ũrĩ shabiki wa Martin wa Janet na wekĩra ũgambi rĩu nĩ ngũikĩria ciringi ngiri 1 andũ 10 ithaa rĩrĩ nĩ rĩa mũico andũ 10 tageria mũnyaka na wiki ihenya watũma
utume kwi namba ya 0723328846 urahinya thimu yaku star 811 star 335 hash tabi thimu yaku hinye star 811 star 335 hash weka uguruga biru ndukijikirie kwi namba ya 0723328846 na weke ihenya andu 10 mamukire credit mwerekera monererie tucokererie na ithagumia muthenya ndirira giria wa ucoka kwa mwathani tukarehwo motungata wiakuita muromo-ini. Riu no wigwatire rwimbo ruru rwa Martin wa Janet ihinda riega rwita skiza ya thimu yaku urabatara kuoya thimu yaku uhinye star 811 star 335 hash oya thimu yaku hinya star 811 star 335 hash wigwatire rwimbo rwa Martin wa Janet ihinda riega rwita skiza ya thimu yaku Thank you Pastor Kenyatta nigweterera ithagumia Pastor Lawrence ni harireirie muno. Thank you Pastor Kenyatta, tunakupenda. Washira wa Kirogoya unangoja ithagumia. Thank you Kinywa wa Rhythm unangoja ithagumia. Asante sana. Mundu wito Shiko eko na Ikuru unangoja ithagumia. Mundu wito wa Irimu eko le Mabadha mimi nangoja ithagumia ya Pastor Ann Lawrence. Asante sana na muonanga akiwa mtangazaji riu mothe ndiwe ukorwe muhujia reke tuigwe ni uhoro uri kwego tunengereria. Aha, karibu sana Pastor Ann Lawrence. Asante. Kohana te my sister. Ni kwega muno Martin. No andu ingi mamenyerete ukiaria na ruga iho. Mamenyerete ngiaria ita ruga ya taifa. Ruga ya taifa. Na angi mamenyerete magikuona ukiaria gikuyu kieho we kiega. Riu mere wina thumbi nyingi. Ndina thumbi nyingi ni undu wa tha cia Ngai. Na Ngai akuhete thumbi ino ni gukwenda. Niguo. Na tugakorwo tugikimikungwira ni mweri cigana by the way. Ni mweri 16. Mweri 16 mweri ungi ukite wa Julai. Tugacemania kuria gwitagwo atia? Shujaa Mall. Shujaa Mall. Kuria andu a Kayole. Andu a Komaroka, andu a Umo Inako. Na kuria gwitagwo Donholm. Acio othe to aria marigiceirie matura macio ndeitura rianyu nikuo turarugurio tungata mweri 16 uyu uroka. Officially. Niguo gakorwo ukinengererio mathaga ukineo mathaga gwitwo kuneo mathaga kabisa motungata wa wiro wa Ngai. Amen. Asante sana, karibu sana. Thengi muno. Mageithie no kimere wa marehera kiitha riria kurikiriria tabarira mwiroreri wa Kameme TV niguo utuko uyu wa umuthi thiini wa tabarira ino ya Kigosho na Martin wa Janet HSC gatika muno makiria ni undu wa gwikorwo haha na nigwenda guthie imwe kwa imwe kuri kiugo kia Ngai gitagwo mutungatiri Ann wa Lawrence na utuko wa umuthi ndi muhonoku na ndenda guthoma maandiko na ihenya muno Martin wa Janet ni undu wa mahinda uria matarie thiini wa maundu ma matuko ma tene. Maundu ma matuko ma tene. Maundu ma matuko ma tene. By the way ni uri wamenya ati kiugo kia Ngai giothe ngigwa ithomo ibuku riria ria thomwo ukamenyaga he undu Ngai arenda kuuga. Ndirathoma maundu ma matuko ma tene wa mbere. Inya kamuhari ga kenda na maundu maya ma matuko ma tene ri ikoragwo maya ni mafuku maria metagwo historical books, mafuku ma history makuga uria na kou tene kwa hanaga na kou ira na kou iyo na kou rastia na kou miaka iyo wauga miaka igana rimwe iyo twarutaga wira maundu ma matuko ma tene wa mbere inya kenda irauga atiriri na riri ni kwari mundu wetagwo Jabezu wahetwo gitio gukira andu aria angi a mucie wao nyina amuheire ritwa riu tondu amuciarire na ruo runene muno. My goodness. Ndumiriri yakwa niyo tu. Jabezu kuheo tu ritwa riu tu mundu urereko maandiko maruga atiriri ahetwo gitio gukira andu aria angi othe a mucie wao no ni aciarirwo na akiheo ritwa tondu wa guciarwo na ruo runene muno
Ndoka kwaria uhoro wa hinya wa ruo. Reke ngwire Martini. Ungirora andu aria kana andu aria ucemanagia nao muturire-ini wa o muthenya. Ni kuri andu atheru muno mehumbaga thuti. No ruo rukirite ngoro-ini ciao o. Ni kuri andu me ofici nene muno. Ona ni kuri andu me bururi wa kuraya. No andu acio ni maciarirwo na makiheo maritwa mamatungitie ruo, maritwa mamavatithitie na makamaumithia thutha ruo. Na utuko wa umuthi mwiroreri wa Kameme TV ndoka gukwira atiriri ati ruo rutire gitio kia ofici iri okoragwo. Ruo rutire gitio kia ritwa riria uhetwo thiini wa society. Ona ungikorwo wi celebrity ruo rutitamburaga we ukoragwo umite ko, kana ruo rutitamburaga hihi we utikite nginya ha. Mandiko matuhe horo wa mwanake kana muthuri watitwo ni andu a family yao kana andu a itura riao. Toria mundu gwitwo Martin wa Janet atitwo kuria kihiu mwiri. No ni gwenda gukwira atiriri mundu ena ruo ona mutie he maundu mamukeraga thiini, he mitugo akoragwo nayo kana maundu mana ekaga ukamenya uyu mundu ndari wika. Matuko-ini maria turi ma social media nduravatara maundu maingi, uravatara ukorora status cia mundu cikwira mundu ucio ena depression kana mundu ucio ena stress, mundu ucio ni arakombete araremwo kuri hai, mundu ucio ni akoretwo makigiana na mutumia tondu uguo niguo gutarie. Mundu ria wathondekire mutandao wa Facebook Martin awetirie atiriri kana hari iguru ugaga atiriri what is in your mind. Thiini wa mind yaku kungikorwo ni ruo rwikuo waciarirwo ta muthuri uyu ndogeciarwo hindi iria kwina ruo. Ndenda gukwira atiriri mundu kana mutumia ni aciaraga na agaciara ihinda ritari ria gikeno, agaciara hindi ya ruo, agaciara hindi iria kwina mathire, agaciara hindi iria gutari na mbia, agaciara hindi iria tekwendaga kana. Ona hihi no uciare kiundu ihinda ritauma riagiriru. Na utuko wa umuthi ndokana ndumiriri ya gukwira atiriri ni kuri Ngai uria ukayagirwo ni mundu oyo waciarirwo na ruo na agacenjia muturire. Ni kuri Ngai gutiramakania waciarirwo ha, gutiramakania watuo ritwa ririku. Ni kuri andu maranjindorera tuko wa umuthi na muturire waku ukoretwo kuma ruo nginya ruo B, ruo C nginya ruo D. Ukihika wikaire tukanini utanaciara kana ka mbere ugiteo ukidate muthuri ungi agikuongerera kana agigutiga. Yani weru muturire waku wothe ni ruo. Tathikiriria ngwire Martin wa Janet na mwiroreri wa Kameme. Mandiko marauga atiriri thiini wa Samueli wa mbere imwe na ni kamuhari-ini gakaigana kamuhari-ini ga kana. Reke nguthomere kamuhari ga kana Samueli wa mbere. Samueli wa mbere nikujitikiria hingure Biblia yakwa nigetha crown kiugo kiu ngwire atiriri ruo ni gukiri kuria rutwaragwo. Kamuhari ga kenda muthenya umwe ri na haria mbere ri tugithoma maundu mamatuko matene ri yanjiriria atiriri na riri ino nayo yauga muthenya ucio umwe tondu ni muthenya umwe ukiaga Ngai akaninira mundu ruo. Ni muthenya umwe ukiaga Ngai agakwonia kuria uguthie uria ugwika nigetha ruo rwaku ruthire. Hari mutumia na muthuri matuire mathiaga kundu gwetagwo Shiro, ni mari na ritwa ria kuria mathiaga gwetha Ngai. Na utuko wa umuthi ndirenda gugutariria atiriri ati in 1 Samuel chapter 1 hau muhari wa kenda muthenya umwe marikia kuria irio ciao mari nyumba-ini ya Mwathani Shiro hana akirugama ni atangikite ngoro muno na ruo na karira ena ruo runene muno riria ahoyaga Mwathani. Scripture mandiko mau mangi tuguthomete ri muthuri ucio ni gukaira akaire Jehova Ngai wa Israeli. Gukaya Martin ti gutheka, gukaya ni kugiriria ugicaria mundu ehuguria mwaririe norakaya ni ruo rwi ngoro. Na riu mundu gwitwo hana ri mandiko marauga ni atangikite ngoro muno na akarira ena ruo runene muno. Ndoka kwariria mundu wina ruo ndimwire atiriri mwana witu ruo rutwaragwo kigongona
kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ruo rũitagĩrĩrwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai hau noho ruo rwaku rũngĩhonera hau noho nguraro ciaku ingĩhonera tiga gũthiaga ũgĩitagĩrĩria andũ thakame nĩ ũndũ wa nguraro ciaku na gũkũ social media tiga gũthiaga ũgĩitagĩrĩria andũ thakame itũra-inĩ rĩanyu ũkiugaga ng'ania nĩ andunyire ng'ania nĩ anjĩkire ng'ania ndekire ngate agĩka atĩa ng'ania nĩ anjambĩtie ruo rwa ngoro yaku rũitĩrĩre kĩgongona-inĩ kĩa Ngai hihi mwana witũ nĩ ũrĩ ciro nĩ ũrĩ handũ ũngĩambata ũkire ũguo wĩre Ngai ndoka gũkũ ngwarĩrie Mwathani twaranĩrie nawe ũigue ruo rwa ngoro yakwa tondũ Penina anjakĩrĩire kĩraro-inĩ ndarekaga ngene ona rĩrĩa twoka kũruta magongona gũkũ kĩrĩma-inĩ Penina arĩ o kuo tondũ nginya kanitha-inĩ kũrĩ ona Penina maihũire kuo na ũtukũ wa ũmũthĩ ndĩrenda kwĩra mwĩroreri atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũgwĩtwo hana rĩ thutha wa kũrĩo nĩ ruo mũno rĩ kũrĩo nĩ ruo mati nĩ ruo nĩ rũrĩaga mũndũ nginya wĩragwo nĩ ũnyuĩte ruo nĩ rũrĩaga mũndũ wĩragwo wĩ mũrĩu he hĩndĩ ũngĩona mũndũ nginya andĩka kĩũndũ tondũ twĩ matukũ-inĩ macio ma kwandĩka na nĩ ruo tondũ mũndũ ũcio rĩu rĩ nake ndarĩ na gwa gũtwara ruo rũrũ no ararũitĩrĩra haha ndoka kũgarũra andũ meciria ndĩmere kĩgongona kĩa Ngai gĩtũragie hinya wakĩo twara ruo rwaku ciro kĩgongona-inĩ kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Martin wa Janet twara harĩa ciro Shiro ni hara kĩgongona-inĩ ni uri kĩgongona we ni uri shiro ni uri harĩa wambataga ũngĩhatĩkwo mũno rĩ ũthiako ũngĩhatĩkwo mũno gũkũ nĩ producer rĩ ũhatĩkwo mũno gũkũ nĩ director rĩ ũhatĩkwo mũciĩ rĩ ũhatĩkwo itũra rĩ ũragĩra kũ ũthiaga kũ ruo rwaku rũtwaraga kũ he mũndũ ũraigua na ruo rwa mwana tondũ mwana wake nĩ athũkĩte akanyua ndawa cia kũrebia ũtanathiĩ kuga ũrĩa mwana areka rĩ ũrĩra Shiro twara ruo rwaku Shiro ũtanathiĩ gũtwĩra ũrĩa mũthuri waku atarathiĩ wega rĩ abothiĩ ũkere Ngai kũrĩa Shiro kũu nĩkuo ruo rũtwaragwo mũndũ gwĩtwo Jabezi akĩmenya atĩ ruo rwake no rũhoneire kwa Ngai na hau maandĩko maugaga atĩ agĩthaitha Ngai nĩgetha ruo rũu rũtikanamũthũkĩrie mũtũrĩre yani ruo rũtikanamũmesi kũrĩa andũ mamecetwo nĩ ruo tondũ wa kũrigwo kũrĩa ruo rũtwaragwo mwana witũ ruo rwa kĩhiko rũtitwaragĩrwo atumia akĩama ruo rũtwaragĩrwo Ngai nawe oĩ harĩa ahutagia akahonia ruo ona rũtitwaragwo Facebook ruo rũtitwaragwo Facebook aca ruo rũtitwaragwo TikTok atĩ wĩ live hau ĩhiĩ ũgũthiĩ kuongerera kĩronda cumbĩ tondũ ruo rumaga kĩronda-inĩ matini he mũthũngũ augire atĩrĩrĩ hurt people hurt other people mũndũ mũguraru aguraragia andũ angĩ uthia na mbere na kũguraria acio angĩ eni tondũ wewe nĩ ũgurarĩte wewe ndũrĩ wona mũndũ ena stress agakwarĩria na marakara ona nĩ ũcinora mũtumia ndarĩ okĩra ona ndauma na mudi njega nake agathũkia waku kwanja mũgathũkanĩra hau tondũ mũndũ mũguraru aguraragio ũngĩ ndoka gũkwĩra nguraro ciaku nĩ irĩ thibitarĩ na thibitarĩ ĩyo ĩtagwo kĩgongona kĩa Ngai kũu nĩkuo tũhonagĩra wona tũkĩũrĩra kwa Ngai nĩ kũmenya atĩrĩrĩ atĩ kĩrĩa ithuĩ gĩtũthĩnagia rĩ Ngai nowe wĩna ndawa na nowe ũĩ harĩa kũhutia nĩgetha kĩu kĩragũthĩnia ũtukũ wa ũmũthĩ gĩtige gũgũthĩnia ũtukũ wa ũmũthĩ ndĩrenda kwĩra mwĩroreri atĩrĩrĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma tũgĩe na kĩgongona kũrĩa Eastlands kũrĩa Shujaa Mall rĩ nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ Ngai aharĩrĩirie atĩrĩrĩ atĩ Shiro yao nĩyo kũu nĩkuo magĩrĩirwo nĩ kũrehe mĩrimũ yao nĩkĩo Ngai arakũheire mũrigo ũcio nĩkĩo Ngai araheire mũrigo tondũ kũrĩ na andũ mena ruo rwa ngoro marabatara Shiro nĩ kũrĩ andũ monaga ta mathinĩkanirio especially andũ arĩa hihi mũndũ eciragia mũtũrĩre wa thĩ akeyũria rĩu mũndũ ta Martin wa Janet angĩnginyĩra atĩa niĩ ndĩ haha ndĩ kũrĩ andũ Ngai atuĩte wĩ ndawa yao kũrĩ andũ meroragĩra kĩgoco every Friday makahona kwĩ meroragĩra Sunday makahona tondũ nguraro ciao gĩkĩ nĩkĩo kĩgongona kĩao enda kwĩra mwĩroreri atĩrĩrĩ mũthenya ũcio wa mweri 16 mweri ũyũ ũroka wa mũgwanja rĩ ũgoka tondũ Ngai nĩ atuthũrĩte gĩthima kĩna maĩ ma kũhonia nguraro
haro ciaku na tondu ruo ni ruri hinya waruo ndaguthaitha ndukareke ruo rwaku rugutware kirabu ndaguthaitha ndukareke ruo rwaku rugutware kwa mundu mugo ndaguthaitha ndukareke ruo rwaku rugutware ukeikie ngoroba kana ukeikie rui gutigarite kigongona kia Ngai getagwo Shiro thiini wa ritwa ria Jesu. My goodness. Amen. Ndukareke ruo rwaku rugutware kirabu ndukareke ruo rwaku rugutware gikuini ndukareke ati woe mukanda ndukareke ruo rwaku rutume urugame hae wi urangwo ni ngari ndukareke ruo rwaku rutume ume ogwo na maguru wambiririe guthii utaramenya kuri urathii ndukae kureka ndukareke ruo rwaku rutume uhingire ciana nyumba ucimundie mwaki ndukareke ruo rwaku rutume ucine muthuri utuko na mai mahiu etoro ndukareke kwena kigongona kia Ngai ni kuri na undu mweru Ngai areka tondu ndima Ngai ndariaga Shiro Ngai ndariaga Shiro yake kuria hana thiaga guitururira ruo rwake tondu hana ona kinainaga iromo. Amen. Ngai no okire abataga Shiro ndanogaga na matini witureke ngwire tutirahingura kanitha tondu twina indo ciothe tutirahingura kanitha tondu ni twihaririirie na indo ciothe tutire Ngai tutumeire mwana ucio na nikio utuko wa umuthi kwenda gukuhe mwekeo nawe niwe nitumite kuraihu na ona mwiroreri wa Kameme ni tondu ni tufatarite indo nyingi ni tufatarite microphone ni tufatarite sound ni ona ndio indo imwe cietagwo atia na indo icio ciriuma sound microphone te oraria nayo ni njui ni urafatara ni ndirafatara speaker ni urafatara ite igiri o mundu wi haria akuhe gati kamwe akuhe twiri niguo akuhe heo nginderiwe reto crossover na mixer crossover ni borosi menyaga ndeke ngwire no cio riu boro wa base ni tugubatara mucemanio nigetha nie hote kuerewa indo icio tondu ndoire ni cihuthagira na ndire ndacimenya marito na tondu ani Ngai ni Ngai na ni uretikirire kuruta wira wa Ngai nie hari undu ndeigire na ngoro yakwa undu uria ngeka ni kurutira Ngai wira na hari hena mweke wa kurutira Ngai wira ngaruta na mundu wa Ngai arugama kwenda kurutira Ngai wira na ni ngarugama ithenya riu na ni ngurugama ithenya riri tondu wi Kameme na twanaima kuraihu niguo twaneka maundu manene Ngai ni aturutite kuraihu we mbali sana ni ndirekire mathabu mundu wakwa ndirona ni miaka 7 riu ndorete miaka hakuhi 10 ukiona go television nini itari ndatira kugoca Ngai muthenya wa Sunday ndaturaga handu o Sunday ndakumenya kana kwina mbia kana gutiri ni rimwe ni ciagaga kuria twaturaga rimwe ni ciagaga gukora rimwe ni ciikara handu uguru ciekuno ni cina maundu igakua no ni tukumiriria tukumiri no anake matiemenya na tutigaga guka turi atheru na tutigaga guka turi akenu pastor Tito wa Bethi gera jesi tuinei tugoceika Ngai no agoka hallelujah na Ngai uyu ni okite Ngai ni okire riu na ithu twi haha o muthi gutira makania maundu maria ogerete gutira makania ruo ruria ogereire gutira makania ruo ruria wina gutira makania maundu maria ona ritwa riu ritagwo Jabez wititwo maita maigana ona gutira makania no wagwitire tondu yetitwo ni nyina ukamenwo gutira makania gutira makania ni kwenda mahe namba yaku ya thimu reke ndimahe namba nigetha tucoke turiki na ihoya na tondu kumagara turaimagara ko mundu ngenda kunyitirira muthenya ucio ni ne jona mati no Janet muthenya ucio ni akandehera ona ni mwone ni ngakurehera ite cigana ona no nginya ukandehera ite ni ngikurehera ite cigana ona hau ri cijaragiriria hau ri ciaragie hau ngakigwa wega muno ni tore Ngai ndirogoco riu ona ni ngagicirehe hau namba yako ya thimu ni 0722 71 32 31 0722 71 32 31 Pastor Kenyatta arajira ni ngoka Shiro na he muhunjio ngi na ni ndikurehera guku ena uniform akoragwo muthigari wa AP kuria wa Jia ajira nima ni wahuti uhoro wa ruo na ni ndarathimo muno makiria kuna andu aingi muno mararia na aingi muno maratuma ndini ona Charity waru ni ndiramona kuria nenda-ini ona Royce Nyambura ndiramuona ona mwitwo Ngugi James ndiramuona Susan Wanjiru ndiramuona Bethi Wambui ndiramuona Ngugi James aiga true
kathikiti ni ndiramuona powerful nigo kena ni uria makenete ni tondu wa kiugo kiu kia hinya na be yathi umicokere ringi nigetha uhoe joe wina nigetha tukorwo tukihana uguo ona ithui. Thank you. Namba yakwa ya thimu na ndirona mukihura Ngai aromurathima 0722 71 32 31 0722 71 32 31. Unginyandikira message unandikire WhatsApp nigugucokeria na Ngai witu niwe gukurathima. Kiria Ngai egukuhotithia, wahotithio speaker, wahotithio microphone, wahotithio giti, wahotithio mugeka, o kiria Ngai eguguteithia, Ngai witu no egugwika wega tondu niwe winyitagira itemi ria nyumba yake. Hoya my sister. Eke tuhoe. Nitwagucokeria ngatho we Ngai wa Ngai ciothe, Ngai wa Ibrahimu na Isaka na Jakubu. Thengio nundu wa gutwitikiria guka mitambo-ini ino ya Kameme utuku wa umuthi kugerera ndungata yaku Martin wa Janet na timu yake. Nitwagucokeria ngatho nyingi muno makiria tondu we niwe urehaga kiugo giaku na ithuĩ tukahona. Mandiko matwira uhoro wa andu eri mari na ruo muno na watwira ati twaitirira ruo rwitu kigongona-ini giaku Ngai gutiri hindi tukaga kuhona. Ni wega Mwathani ni tondu kugerera kiugo giki ni kuri mundu wohorwo ekuraya, ni kuri mundu ruo rwake ni ruguthira tondu ni amenya kuri kurutwara thiini wa ritwa ria Jesu. Twagutia muno utuku wa umuthi na twakugoca ni undu wa ndungata iria irugamite haha kwambiriria Bishop Jane guthie Reverend wa Mwea. Mwathani ona ni ndarikiriria hamwe na ndungata ici cia ini Mwathani ni twagucokeria ngumo yothe na gitio ona riri ni ciaku. Ni wega Mwathani ni undu wa platform ino ya Kameme TV, rathima management ya Kameme Mwathani no maturie ni undu wa kigongona giki gia kigoco na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo uria ariwe Mwathani na muhonokia witu nikio twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Amen. Maririkanie namba uri ingi he mundu ona akimitia. Namba ni 0722 71 32 31. Na nĩnjũĩ nginya wĩna WhatsApp group. Kwĩ mũndũ ũngĩenda gwĩkĩrwo WhatsApp group ine yo nigetha gũsupportire kuo. Asante sana my sister. God bless. Thank you. Etagwo Pastor Annie Lawrence na nĩndaikara ngĩgwĩtaga ũgatũhe ciugo ta icio tũgakena twa platform ici nĩ cia ndungata ta inyuĩ na ndirĩ ũndũ ũngĩ njĩkaga tiga kũhe ndungata ta inyuĩ haha mũkaheana ũhoro na nikanyita microphone. Neno ndikarekia ĩno ngarekia ndenda ndukanarekia ona ti ndenda Ngai nĩ ũndũ wa gũkũra hĩndĩ ĩrĩa ũgakũra piu rĩu ũinage ũikaire thĩ nona ĩno ndirarekia na ihenya ũikare hau tondũ we reke ngwĩre kiugo kĩmwe nĩgetha woerere ũheane mbia reke ngwĩre we wĩ mũrori mĩrango. You are a watchman. Ũikare ũrorete mĩrango ĩno tondũ Ngai nĩ akwĩhokeire rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Thank you my producer. Ndona nĩ twakĩrĩ ndagĩka cigana ona. Asante sana tondũ mũrĩ andũ a Ngai. Njikĩria mũhotani wa ciringi 300 nĩgetha tũkorwo na ithuĩ tũkiumagara tũkorwo tũkĩonana mũthenya wa Sunday kwambĩrĩria 7 nginya cikĩhanda thaa 9. Baby number yuma 919155 ya mũhotani wa ciringi 300 yuma 919155 account yuma K ugatũma 99 300 nganengereria mũndũ na rĩu rĩera kũnengereria wa mũico o hamwe na bonus ya 2020 andũ megũkorwo magĩkĩrĩrwo Ngai mũrathima na mwĩke maũndũ mega ona ma kĩrathimo. Na mũhotani nĩ ndekĩrĩrwo hara screen-inĩ na njĩ gwaku mũcino ũramuona aretwo Lilian Wangeci. Lilian Wangeci niwe warĩkia kwamũkĩra 300 na Lilian agĩkwĩra raini-inĩ nĩ wega njaranĩrie nake. Lilian Wangeci. Hello. We mwega Wangeci? Kwega biũ. We mwena ũrĩkũ my sister? Ndĩmwena wa Thika Kisii. Andũ a Thika ũmũthĩ mwĩna mũnyakaĩ. Weka atĩa thĩinĩ wa tabarĩra ĩno tondũ we wa mũico tabarĩra ĩno ya kĩgoco gĩa Kameme na niĩ njĩtagwo Martin wa Janet. Ngai Mwathani Jehova. Ma nĩ Jehova. Nĩngũgere Ngai ngũkoretwo ndageria kũrĩa kwa 91 maita maigana? Ngeretio ta matatũ. We nĩwe mũhotani witũ wa mũico wa 100 uga 100 merĩ matatũ. Oi Ngai Mwathani Jehova Ngai wa Janet. Raina kiria. Nĩ ciakwa. Nĩ ciaku. Oi Ngai akũrathime mũno mwana witũ. Ngai thengio my sister. Akũrathima na gũtũrie muoyo. Amen. Hey, thengio kuma. Ndũire ngeragia o Friday ndĩitageragia Ngai nĩ anyonekanĩra. Nĩ oka. Igũrũ kwĩ Ngai. Akũrathime mũno. Amen. Thank you. Rĩu tuonane mũthenya wa Sunday Tito wa Bethi.
aha tugoko haha twambararie Ngai na njoke njugi yo yes wawe watchman ri ndi hau thutha na thimbu ugakirora na hatire kweherera mundu agerie guikia niguo undu ungi ni uyu ona ni ndiramerekia microphone ndukarekie hatire bata wa kurekia no miaka iria tumihuthirite ri ni Ngai wekirire undu thiini witu na no yo ngitutunya na tondu ni aritha na ithui ni tukumugoca tene na tene thengio titu amen Ngai akurathime we mwari wa ithaitu microphone yaku ni naria iraria ugoka undu ni warugamirira you sister wega muthe ndamurugamirira wega na godi na kinya haria agikinyaga ni wakinya we chojo we hidisi ni hurika thengi muno niguo maikarania hamwe na ithwe kuma riria twambiriirie nginya thaa ici Ngai wa mwaro murathima tondu ni mirengeti muteire nigetha muke mututhikiriri tugoce Ngai titho turagoca ni Ngai turagocithia nigetha tukinye gikiro-ini kiria kingi Ngai wa mwaro murathima tucemanagie guku kungi ha Sunday twi mbere ni na ukimacokeria ngatho ni undu wa ria mokire ndonire kinya producer ni mokire directors ni mokire macokerie tu ngatho Karanja ni mokire andu kamagweta ritwa nginya magiukire ona ria mokire othe macokerie kijumura ni ngumucokeria ngatho inyuothe aria mokire gutunyitirira igongona ritu ria Royce Mwangi tukirugithiriria rwimbo rwake rwa utugi na tha Ngai wa mwaro murathima kiria mwatuheire Ngai aromurathima na kingi na murimaga kwega kumaga okumia ngomuruta gikuyu Ngai ugondo baba arole mama ani mekwenda kunyitithio muthegi wa ruriri nguga kaigwa moyo arogocwo na aroteka muno amen ni tondu wa gutuhe ihinda riega ria kumugoca na kumwambararia undu umwe naguo ni gwenda kuheana pole citu kuri aini othe na family ya Chris Peter ni tondu wa muini ucio witu wa tutiga uguo Ngai witu arohe aini thayo na family ya Chris Peter thiini wa ritwa ria Ngai amen. On behalf ya timu ino yothe thank you Sami Wandarama, thank you Samki, thank you Borwa Base, thank you mundu gwitwo the teacher Mwangi, thank you cameraman, thank you my director, my producer wega wa Ngai uroikara na inywe tuna na muthenya wa Sunday Ngai witu enda inyu muma kuria nenda-ini ona thaa ici muri okuo ndio ndu ingiuga Ngai no utukinyagia hau Ngai no utumaga mugie na wendo ucio murothi na mbere na murathimwo na murime gukumia shalom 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 Kameme TV muthegi wa ruriri thiini wa ritwa ria Jesu mwanake ucio ni akuoneka na ndekura ithenya ria mundu urite ritingiorio ni mbeca ona kana utonga wa muthemba ungi o wothe nginya muthe tutitwamenya niki olire August 1998 ciuria nyingi miaka yo ni mingi muno na marito uturira kuria njeri maithori o hamwe na ihoru ikagumya family cia aria moreirwo ni endwa ao uhe mami uria wanjierire ngoro citu ni cikwendete o kuri uri coka mucii na twakuona ni tugukena ndaguthaitha njeri tondu ona ndiakuhurite ngaguthukia ni miiko iri tu ndakuringite nayo nawe riu ni uhuraga twana twaku ndaguthaitha weumirie aria morite tukoruria nginya kuria mari tukamanyitithania na family ciao bangu ndio najua lakini mamu simjui maithori maru na kieha magatuika ma gikeno ndasa huyu ni ndugu yako akire mugambi wanyu this your sister sasa huyo ako hapo sasa huyo ndio mama wacha I want to surprise you huyu sasa ndio mama thank you bro
nyitanira na ndagitari wa njanjo ya muturire Maninyari. Ithuĩ mawĩra maya no Ngai ũtũteithagia na agatuĩka maũndũ mega. Gũkĩagĩra mũno. O muthenya wa Jumamothi ciehanda thinacara cia rũcinĩ nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Rwĩmbo nĩ ta ibuku naitwo nĩ mũmbi. Mũgithi wa Kameme TV. Wale wa maitũ tiga gwĩtigĩra wa mona ĩ. Haha nĩo tũratwara twa kũringithia rwĩmbo nginyagia mĩthũ ĩrege ndare. Bata na guoko kwĩra nĩ ũrirũ nĩ umagia moto ihogo. Rwĩmbo tũgakũnengeria rĩo wetia na oho tũgakũrehera aini ngothi a nyĩmbo cia mũgithi. Wangethi mwana nĩ kũmoza. Mwago ũgagĩtata o ta ũkĩ. Ndoraga mũtumia ũrĩa waciarire mami, kaigua ngoro ĩno ĩkĩmwenda kaigua gũthũthũia. Mũgithi warĩkia gũkũra rĩkoragwo rĩ ihinda rĩa kwĩrekereria na kwĩaũra mĩnoga ya kiumia kĩgima. Weko ũgĩtirabwo nĩ Wanjirũ wa Waya. Tũgakũnyita ũgeni gũkũ gwa Kameme TV na DJ Karim. Na request yaku tũthaka ĩmwe kwa ĩmwe. Harĩa tugaga lazima kashike. Machete okere tuonana no ngeganithia. O mũthenya wa Jumamothi cienda thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 7. Kũigua mahĩndĩ, tũigua mahĩndĩ magambaka. Gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Mami ndĩkandwaririe ndĩkona